Otaya gwakwa kwina rami igicoka macukuru mayango hote mothe gukorwo ndamaka na mahiga na ndekira tiles na ndega maguri ya rokas na itiri legacy yakwa ni gakorwo injega na njoke nyitithania andu na thitima andu ta 90%. Riu kumagia hau no ndiciria gucenjia giti iura safu tabu yakaigana ino ni ya carried right now di no ni ari na buriki ya gatagateini ni oigwa tonge retire gukirita nikena no ndirio mwana kio no wageithio ni mwecimu ndagitari murithi wa Kang'ara salimia muhesh sana na no arugamirira muno athuri Pastor Paul Kuria ndanakoma auga si wezilala akiwa asuba wabe twacoke gatho ningi no ageithio ni PS muthuriti Patrick Mariro ndamugeithia muno mathirikina ni arutire wira mwega ni ngokoretwo ndagweta te kuma mheshimiwa Thereti Jiji Kariuki goka mheshimiwa Nderitu wa Mureithi goka nie goka mheshimiwa Mariro na nie gucoka ni undu wa gukorwo twi thirikari-ini ni twahota gutahira andu aitu na maikara wega twacoke muno ngatho hiki panoro wainaine kuria kirere ni amugeithie muno akagiriria tugitiri ha mheshimiwa kiugo kia mwisho ndona riu mwana kio warugama haha tuhota gukehirwo muno ni mwanya wa rucio nima ni undu wa kuria mathaa make kiugo kiria ingenda kuhingana kio ni kuga ni kwira andu aitu ni ndirageria muno na njira nene uhoro igi thitima ni njui kundu kuingi kuria ndirathie ni ndirera uhoro wa thitima na muno ni wagi wa matransformer ni ndirageria kuwasiliana na ministry ya energy nigetha nyone ni ndahota guconnect andu ingi na thitima o uria kungihoteka koguo ndiramurio magie na wetereri na tugikinya kuruga mwaka uyu nini njui ni megukorwo monete ngurani yoria tugukorwo twikite rucini ruru ni nguhurire PS wa Shira na niwe wa energy na ajira next week tuonane nigetha tucirie uhoro ucio koguo ndira kumomiriria magie na subira na ni njui ni tukuruta wira mwega ona department iyo nayo wathi wa muonari wona turamwetha PS wa Shira guku nigetha tariria andu uhoro wa thitima kura kimwe twari na PS muthuriti Kimotho na gwiciria ni agwituhe document ciothe cia go track project cia irrigation thini wa kuria Mount Kenya ni gucia nginya kwaku tauguitu kwina demo cia mberirie kwaririo hindi ya mundu etagwo wa Rugongo no rigane message wa Rugongo mwete ya kuria kanino ngi gukumana wa Narumoro no ekagucia macio maundu wakwa ni ta thiba damu na kuria kungi na niwe ni kene kiuria turitie president we kuria Sagana tuweka kirembe na muruti Jeka tukimuria muthuri demo igana mega damu akirira anduri ni cigana yayo gwakirema riu twathie tugitike icio cigana ona na ngucida out of 22 ukiani ngine taige guko kirima-ini na machono maundu himo withi na mbere mugitika twacoke muno na kaundu kauga ni kega muno especially gwitaga andu acio ta PS wa Shira oni PS Mbugu wa barabara nigetha mogoka tondu thirikari ni ikite maundu maingi muno na kuria no matiri na mundu uramatariria raia ndirahota kunyita maundu macio mekito maingi muno tondu andu ni marakira muno na maundu mao maobicini wanatu tumakore Mbugu Mbugu thiu mwire tondu na PS engineer Mbugu engineer Mbugu twirwo ne farane cia coka ne okiatwire farafara ici irerwo ri ni iri kuirako ni iri kuitarako to maita maingi mwathie na inyo muraugirwo no do political siasa na alignment cianyu no guciria PS no account to no wega andu makamenya thirikari ya thurwo miaka 5 ni bati kuta wira ucio wa miaka 5 ura mugeka nayo thutha ucio ni undu ni uhoro wa hagute wa konta wa Shira akauta wira miaka 5 to no muthure niwe we gari takumakania gugathia ate haria ucio ni uhoro wa hindi iyo na guika tukiririkanagia andu atiriri o taguciarwo kana gukua muthenya wa guthura na umwe muri 10 uhoro wa ma ina ni kuma binashara nginya oaini thaa 11 wahotwo wa kuiganira igoke Supreme Court utiri utoke ithuona ti supreme no president ici ingi ithuĩ twambage uthi high court uguo no achukathira thutha wa 6 months kuguo no guo ningi kwira andu atiriri tondu riu mwe kura matura no ega uguo twerwo ni mheshimiwa ati afigitwo ni andu ingi farai andu
he kaundu kamwe twa decidire ona professor ari omwe na Njenga kwaga kugiriria andu athuri turanagia no kari mwana uthuranaga tariu thaa ici andu mauga hihi makaingatang'ania na makaheng'ania riu mwamuthu tucokera ithu tukikumukugira ka kumugiriria no mamuthurire mwathura mundu mukaruma mbere mukiriria miaka iyo 5 ana ABC marugire matireta mundu matina gucia matire budget gutiri ona gutiri watho gutiri tutitwa MCA provision yo gatiba-ini no katiba-ini no ne agĩrĩirwo gũthondekwo act of parliament ya ku-effect rĩu ĩyo ndĩrĩ yathondekwo. Asante sana. So mheshimiwa wa Gĩcoka Laikipia tugeithanirie muno. Thengio muno nĩ ngũgeithania. Bunge tugeithanirie muno. Yes. Koguo PS Mbogu wake mwana ũmwe no kichara na PS Wachira. Na Wachira. Wachira wa kũrĩa gwitũ. By the way mũthuri ũcio twamũkaire agĩtũhe transformer. Okay. Kũrĩa nĩ mũthuri mwega nĩraigua ambunge ingĩ makĩmũkumia nĩ araruta wĩra mwega. Ora no ndute I can confess. Yes. Mũndũ akĩnjĩra kwĩna kaũndũ nĩ anditira ngĩmũhũrĩra thimũ no message ndĩmwandĩkage na ugakora tau nĩ ngũririkana kwarĩ na Gĩcũgũ technical TVET ica makaga thitima ngari no ka message ndamwandĩkire mũthuri ũcio ahũragĩra ũrĩa rũgamĩte gwĩtagwo Mr. Kimemi akenete ngĩmwĩra ti niĩ nĩ Wachira ũrutire wĩra ũrĩa wĩ wake tondũ nĩ PS tondũ ũcio nĩguo wĩra wake na maũndũ matiganĩte koguo twacokia ngatho mũno kuma Laikipia no woka gwatũcerera rũgiri rwathira ũgatwĩra nĩngamwĩra ngoka tũikare tũkĩaranagĩria rwagomana yũkĩo handi mwĩra barabara rĩkĩa ũkinya Kangumo ona ambĩrĩria tukanjũrie ndoria Kangumo nĩ ambĩrĩria no yakinya Kangumo rĩ nĩngenda kũmenya. Okay. Asante sana. Thank you very much. Ucio tu manake nĩ mheshimiwa Wachira wa Karani wa mũmbunge mũthure kũrĩa mwena wa Laikipia West na tumana mũthuri ti mheshimiwa Jeff Mugawaitha korwo tuĩka guo na mwĩhang'ĩri Chohi wa Ithabe kwĩhang'ĩri kuga nake nĩ aretha gĩtĩ nĩ ndarotete Chohi mũndũ mũnene nĩ mũtongoria ũrĩa yũkĩrĩria no rĩu thĩna ndarathimo na by the way njuguna njuguna aroga bage tohothi toko ni namba ndiragicenjetie nderio njuguna iribore kuria ko ni ndo wa ngumo na kuoneka tangihokwo ni ndo wikana mukuri no ri kwa tukata mange mwihothera gite gya kanju gite gya MCA ndego itugira undu wa irimo ri atunenehera muno nyondo mwaka bana tuchamane muthenya wa rucio kwa idwa kai kuma thaa 3 nginya thaa 5 umuthi gutirĩ na ithagumia tio nario nĩ ngũkorwo ngĩthoma muthenya wa rucio ri twakorwo na Professor Peter Kagwanja na Wambui wa Nyũtũ muthenya wa rucio no twakorwo tukiaria Aroma 12 Aroma 12 bethera jokire kuria kwa andu maandikaga no ndekai Aroma 12 irigatiriri tigagai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukura na maundu maria mega maria mamukenagia na maria makinyaniru etikiwa ke maundu maria mega maria makinyaniru na maria mamukenagia no ataingituka fuana muno ni ukoragwo urikirite twathi Sunday mweri 10 niguo turathi kuria kwa muturi wa Muiro ndungata ya Ngai kuria Karen riu nĩ rinyitithanagia andu riu agoka riu Sunday Monday agoka na kara riu agoka na mushati uria wa kawaida nyanga nĩ ngwenda kwa makutondu rĩrĩ ingenda kuthaka na maguta PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya ndungata wa muturi wa Muiro ni maragwetera igongona ria licensing ya muturi wa Muiro koguo nĩ gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjagia rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen kanitha wa PCA wa Karen ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na the hub the Karen hub na Karen shopping center muthenya wa Sunday ino mweri 18 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ukai turahe mawĩko ma Jehova rĩu haha nĩ reverend muthuri ti
Muturi Bamwiro Muturi batithirira Samuel Reverend Samuel Mutu mutungatiri Muturi wa Mwiru no mwetu na Githungu Reverend Samuel ni toto Pastor Paul Kuria na kiona riu Muturi umenya agĩa na nĩ ngwambĩrĩria kũmũ-observe nyona kana mawĩigui-inĩ mekwambĩrĩria kwarahuka na kana no hote kũhairia maguta no ndia kũrĩ niĩ bata nyendaga atĩ ndagũikara kũrĩa igũrũ na gĩthii rora kwaraha kũu nĩ kũnjiguaga nĩ kwega mũno na nĩ ũrĩkinya experience reke Muturi ambe atongorie nĩ ũrĩkinya hau ũguo na rĩu nĩ ũrevererĩkanga atĩ mĩaka yakwa nĩ ĩrathirire ya gũthomera ũtungatĩri mũndũ agĩthomera ũkũrũ-inĩ anjĩria njoke no ndukire elder gũtirĩ ngumbaro ya ũtungatĩri anjĩria atĩ njoke kũrĩa ndũraga mũgera ũtukũ mwega nĩ heri kuona ndugu tũcemane mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩra itũ ya Kimũrĩ Inooro TV. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Twafungamana rohoni tulio wa nyumba yake, uoni ulindwe aibuni kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu
Oh yes, rwimbo rwega muno rwitagwo ni heri kuona ndugu rwa Papi Clever mainita rwimbo rũu na Dolcas na mũndũ gwĩtwo Masipi Andes. Rwimbo rũthaka mũno rũu rwatũkinyeria wega thaa ici thaa mũgwanja thaa thita ina ndagĩka 24 tariki nĩ 5 nĩ mweri wenana mwaka wa 2025. Gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa Tugina Otana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũkorwo wĩ hau. Ndehoka weekend yaku ĩrarĩ njega, ndehoka weekend yaku ĩragĩthire wega biũ hatirĩ handũ harathũkirio na hanini, na nĩ njũĩ wega maũndũ nĩ mekwagĩra, maũndũ nĩ megũkorwo me mega, na nĩ njũĩ maũndũ maku no megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ maũndũ mega. Ona ko hihi nĩ ũraigua rĩngĩ ta he maũndũ mararema gamba gakorwo me momũ, ndũkamake, Ngai no egũka na nĩ egũtwĩka wega. Good morning, karibu sana ndiage kũnyita ũgeni. Ũmũthĩ nĩ Jumaine na nĩ ya tariki 5. Jumaine neno nĩ ya tariki cigana 5. Good morning, kweru atia wewe uko fiti? Ndehoka wĩ thayũ, ndehoka wĩ thayũ biũ. Karibu sana, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni. Twambanĩria rĩu nawe haha ũguo nĩ gũtwarithania njorĩre ũrĩkĩigua nĩ ciahanda wega thaa 10. Waigua Shiro wa Foston yarĩkia kũingĩra gĩikaro gĩkĩ rĩu ũkĩmenya rĩu mambo iko nini, iko sawa kabisa. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Twĩna maũndũ maingĩ mũno, twĩna mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. Nĩgũkorwo ngĩkũnengereria mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George oro rĩu, nĩgetha onawe ũgĩkorwo ũkĩigua wega. No ningĩ nĩngwenda ũnyandĩkĩre ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani, nĩgetha ndeto ĩyo ĩgĩkorwo ĩ sawa na ndeto ĩyo korwo ĩ ndeto ĩmwe njega. Karibu sana gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tugina Otana. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Thengio mũno we already ũrĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. Thank you, tunashukuru sana, tukwendete mũno na Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. No mbere nene tunaanza hivi. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya, nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*414#. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*414#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigi
Kagia jehanamu Takema kione Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 282#. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe aikaria Gakeu nginya Mũkeu Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Ndagi marira ndegea mutumia na ciana riu ndi muthuri waina ite kwĩitha mũndũ wothe atiga mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Maũndũ makumagĩre ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre urĩre werũ wa njaũ nĩkĩo ndaiga mũndekere mũina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. Andũ menderie ciana ine twaimagaraga kaina kĩgwa kĩnene ndũgathuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere koina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Niende sukuru na darakara kiarimo Naroa na twana ona gothire kiarimo Munini ne moru maya ne moderarea Reude na ciana ne kĩanderoge igũrũ Mũina ite kwĩitha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ũngĩkorwo ndũrĩ mbice kana cuta cirĩ thũrai gũtũrĩa kone gacomore gatiga voa mathitũ ũrĩa kakura miciro cisha matagwa Kamau athondekete kaĩ akairĩtu na rũthigĩke atũhania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuruku andũ makamũikĩria maciringi Kamau promise tũgĩtĩkia thĩinĩ mwene tũkũmũkora kĩhingo-inĩ getha twoya rindĩrũ taũni atĩ nĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndagaga macambĩki athondekete kaĩ
akairetu na rũthigithia atwarania na rũrigi agatũhũrĩra gitara atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbua andũ makamũitĩria maciringi Muso ũrĩa shooters Gĩthũrai mafundi makaoga sapa sapura ya matirio nao makaoga cia kanywaji athondekete kaĩ akairetu na rũthigithia atwarania na rũrigi agatũhũrĩra gitara atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbua andũ makamũitĩria maciringi Korora gacomo nĩ kuisha Nũgũtĩkia nĩ gacomo rĩa gakĩraga kauda suti na mĩbuto nayo ririkane yacuragio na suspender iratũ ciarĩ ũmeni rĩrĩa rĩngĩ safari buti athondekete kaĩ akairetu na rũthigithia atwarania na rũrigi agatũhũrĩra gitara atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbua andũ makamũitĩria maciringi Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Musara kuigana na no atunyaga ndwira ukanyene matirio ciayo agaciethera thoko athondekete kaĩ akairetu na rũthigithia atwarania na rũrigi agatũhũrĩra gitara atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbua andũ makamũitĩria maciringi Wendo wakwa nĩtetithero nĩniĩ wanyarira ningĩte mũkũyũ ngoigaitĩka waurira ndakwĩigĩra wĩra wothe mwaria na rataku ũrarĩaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki kĩoe banga ndariũthiũ karĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũthĩa batithagia wĩrirĩte nĩarariganĩirwo mbere itana kwĩigĩra makara ũrainyarĩte nĩ kũrĩmia mabuti kwandũ ũgatarũkĩrwo nginya konagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumĩra baramokaga kĩoe banga ndariũthiũ karĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũthĩa batithagia wĩrirĩte Kumao ekemera no nginya gemere azandi abuda ne kyoera gomane mateke kyoe banga ndariũthiũ karĩmie macamba-inĩ kyoe banga mũthĩa batithagia wĩrirĩte kotangeconoka ũkĩnjĩra ndũrĩ na tumbe ũrenda tumbe kũthiĩ kaoe kũrĩa rataku ũrĩa mũikare niĩ nĩngũthiĩ kũrĩa kwa maitũ tiga kũrakara ya kwĩethera ndĩrĩ gore kyoe banga ndariũthiũ karĩmie macamba-inĩ kyoe banga mũthĩa batithagia wĩrirĩte kĩndũ gĩothe kĩmũrĩo he magego nĩ thumu andũ witũ kũra kĩhumo nĩ kĩmũhĩtia nĩ kũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire ũrateanĩrĩrĩ koira rĩcitũ nawe ũrateanĩrĩrĩ koira rĩcitũ nawe nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyana ciĩkatire rĩa watũragio rimũ mofa ũrendi avocado maũndũ macio rauga ndekire rauma gwakwa ndĩrirĩte rĩkũrũndwo ndĩrega ruoro ciakĩyumbũra ndarida ũragwo mũno amũre gakĩrĩrirwo ndere gakĩendwo amũre
kirweli rondere akiendo kanatia samburu ite airia ndera kohete ora itereire thi ndera kwendete kariganirwo nie mwene ndũngĩconoka wanyona ũkĩarĩrithia mĩthori maku morabu nĩndamenyerire mĩthori maku morabu nĩndamenyerire wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyania ciĩkotire rĩa watũragia ũrimũ yenyanjui wa Winston Homes enderia andũ manyũmba biũ twĩte ngoro na ngwendete mweri ũyũ wene mũira nĩniĩ ndakũrutire gwa ciari aku ngĩmera ndia nĩndĩgũtĩkagĩra kĩaĩ nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana ndĩratuĩte itua ngĩhĩta ndũkanyona rĩngĩ ũgweta ciana ndaigweta wanjĩrĩria kwaria ũguo ũranyona ndirĩ ũndũ ndigĩte na thutha Ngai ateithie ciana ici itikana gũtũkie Ngai ateithie ciana ici itikana gũtũkie wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyonia na ciĩkotire rĩa watũragia ũrimũ Oh yes, social mũtukania wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Musapiri. Yes, atiri rutagaja. Na tuko sawa, tuko fiti, tuko chonjo. Riu thaa thita ina dakika 40 na hatiri ũndũ tũtigĩtie. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kũrathiĩ atĩa? Wewe uko fiti? Na hatiri ũndũ tagaja maũndũ nĩ mega biũ. Thengiũ mũno barathi na mbere na kũnyandĩkĩra SMS andũ SMS kũrĩa gwa 22989 kama wa maspika nimekucheki kama wa maspika ndakuona wega biũ aranjĩra ekuo nĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩ aje Nico Ndakas ndani ya show babake Adrian wa kuma kũrĩa Mahiga-inĩ Mwea renda rumwe rwa John Demathio wendo tigifande nyaje show hii nimeingia mapema jitagwo kama waku makuria Nyahururu Maina Village thaka rwimbo rumwe Bishop Ben gaini yako magathina kahukia Kenyararo please it will make my night no nginya ingĩgũthakĩra rũu mũthuri show hii vipi my weekend was fine na tuko sawa ati turagocire muno ira event ya Jode at 30 I'm following from Kayole Central Shetago sister na hatiri ũndũ nidakuona nimekuona vizuri sana 22989 ndore mũndũ ũranjĩra twĩ hamwe mũno njĩtagwo Gaicuru wa gũkũ Kenya na nĩanyona ona niĩ ndamuona Gaicuru wa gũkũ Kenya mũndũ gwĩtwo Admiro Kingori wa kũrĩa Magumu ndamuona aranjĩra Salimia Mwangi wa Gas kũrĩa Top Line Magumu na Dr. Wakili Jerry wa Peace Haven Kamakis kũrĩa Bypass nĩ mageithĩke andũ acio ona ndona rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Mwenje kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na aranjĩra maũndũ nĩ mega nĩ aratũthikĩrĩria thengiũ mũno ũmũthĩ twĩna ndereti ĩmwe ndereti njega mũno na yomothe yomothe nĩ njũĩ wahota gwĩkora rĩngĩ ũkĩririkana maũndũ matũmĩorĩre nĩ njũĩ ndahota gũkorwo ngĩtũma kũrehera maũndũ ũguo onayo igweta ũkĩrĩra na nĩ njũĩ wega mũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ndere twarie kaũndũ by the way ka mutumia kana ona mũndũ wa na lose mwana mũnini harĩ andũ by the way matarĩ mahota ku move on harĩ andũ matarĩ mahota ku move on harĩ andũ wa lose mwana rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga karemererwo karemwo nginya nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku rĩngĩ nĩ miscarriage
ringi ni kana gakuire ge kanini kagi ni iria citagwo na githungu stillbirth guciara mwana ari muku kana ona kana kanini. Andu aingi by the way marriages nyingi cibreakagira hau kuri andu manatigwo ni athuri ao ni tondu wa maundu ta macio, kuri andu manaremwo gukageria kugia mwana ringi ni tondu wa kuremwo kuriganirwo ni mwana ucio wari hau kiundu ta kiu. So leo nataka tuongee hiyo story. Nijue ni a very emotive story. No koduri wage na kamweke kau gakwaria. No koduri wage na kamweke kau gakwaria. Witurure otwire ni atia gwathire. Yes. Witurure otwire ni atia gwathire. Omothe ni ngogwitikiria. 0722200720 guhingurira thimu yo thaa mugwanja nigetha twaranirie. Mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa no nge mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa. Mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa no nge mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa. Say my HPL any komboine wa wendo no ke mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa no ke mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa. Joy wa masharia mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa no nge mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa. Kairo wa Sheridan ho mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa no nge mokinyeria bise no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganire ono nyende akinyirwo ni visa. Jefu wa maguta ndeithiria nderito ashia
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mũkeu, mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nigweterera na ngoja humiza matumbo, kwendo nĩ mũhiũ takagwatĩra, caria mũthenya ũkenguonie wendo, caria mũthenya ũkenguonie wendo. Gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũkenguonie wendo, caria mũthenya ũkenguonie wendo. Gwĩtaga switi ũkamboeka, ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia, ũherithagia na wendo nĩkĩ, caria mũthenya ũkenguonie wendo, caria mũthenya ũkenguonie wendo. Gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũkenguonie wendo, caria mũthenya ũkenguonie wendo. Gatwash salimiana chaka Niĩ nĩ ngwendete na ndwĩtĩkagia, tũira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko,
senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengunie wendo saria mũthenya ũkengunie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwĩhia Ngai arakare saria mũthenya ũkengunie wendo saria mũthenya ũkengunie wendo ye ũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya saria muthenya Oh yes, kadano itagwo wa Ngai, rwimbo rwitagwo caria muthenya ukenguonie wendo. Tegwa kwani kuri thitima cieruhagia mundu. Rwimbo rũ katarikiri rwega. Ni rwakenia muthuri witagwo munene. Munene wa kuria gwitu kundu gugwitwo Ng'arua ni wa haria Matuiku. Na mitambo-ini muno na ni aratuthikiriria njira me thabari-ini merekeire Nyeri, family yake yothe mathiko kuria Nyeri. Salimianeni sana na mugie na thabari njega. Thank you very much. Good. Thank you very much. Thank you muno nigutu shagura nduro wa Njogu arikire Nyaganda kuonya kuria Kiruguya rajire mitambo-ini muno asante. Ena mundu rajire tago Michael Njogu wa Kivirigu arikire Nyaga. Thank you very much. Okay, nidona muthuri murata wako witagwo Kimiri wa Toro, ndamuona Kimiri wa Toro, ndamuona na ndamuona wega vio ako kabisa, ako area kabisa. Thank you niwe witikirite gucagura mitambo ino ya Inooro FM 22989 rekengeti andu iganona. Hena mundu rajira geitheka muno cohi de mitambo-ini. Turacurie titagwo John Yule Mpole kuma 44 na niko area. Cohi mitambo-ini titagwo Michael Ndegwa aka waru de farafara-ini rungu rwa muti Nyamashaki primary tuko area. Cohi ndacoreria aikari agituiga na Munyange no tuthakire rwa Kiarutara na Maina wa Ngara ndakuona. Thank you very much. Tony wa Marefe thank you wa rajira geithanie kuria Ruiru haria handu hegwitwo Ruiru Choma Zone arenda rwashiga kwa nyendaga mbeca ndagitari Karamo na mam Mwendia twi hamwe muno. Thank you very much. Jitagwo John De Isley ncheze wimbo ya John D Sarafina abeshoke twarie ciugo igire sawa. Tuned in nikiwa Ruiru Watalam ucio ni sami wake na Gofu. Ndona mundu witagwo Babake Adrian Sante 22989. Weekend was fine, tuka sawa. Sister Damaris Muhaki ndakuona thengio muno. Murithisha maguka wa Digital Alex Waira Shwagi Tegera ayo the ginya ngigi wa Thurai. Good morning Kanyigi wa 100 nimekuona, asante sana nyothe mu mitambo-ini na horo cio ni munene
na tuko sawa na tuko sawa kabisa. Tunaendelea vizuri kabisa. 22989 22989 urathikiriria wi mwena uriko, karibu sana. Ndenda ujaririe na ndirenda hingurire thimu yako ikiuga ni kwihanda thaa mugwanja iria yatigaria riu ndagika imwe, na kindu kiria ndenda ujire ni kimwe. Ona Peter Gashau ari kuria Seattle, Washington, ne ndamuona. Peter Gashau ari kuria Seattle, Washington. Ndamuona na aranjira akondani. Ndamuona mona ajira ni atuthikiriria muno ekuria kundu gugwitwo Seattle, Washington. Thank you very much. Asante sana. 22989 hau ndehega turathie wega muno na ngagicokia ngatho ni undu wa gucagura Inoro. We uratuthikiriria wi haria hothe uri, thank you, tunakupenda sana, we love you. Gugu tikugi ni ko Inoro. Ithaa riri ringi to ni ndiroka ri, yes, ithaa riri ringi to ni ndiroka ri, ndenda twarie, open up. Heruo rukoragwo ho hindi iria mundu akorwo ni a lose mwana. Wanyita wa lose mwana, ringi ge kanini, ringi ni miscarriage, ringi ni kana gaciarirwo, you know, ke still kana gakuire, kana ona kana gaciarirwo na gagikara thiku cigana ona. Ndiaragia na muthuri ura luzire kana gaciarirwo gagikira incubator thiku cigana ona, and then gagigicoka gagikua na magathikari. Mutumia ni aremirwo ni ku move on. Mutumia ni aremirwo ni, yani nginya kihiko kiao, as we speak, kihiko kiao thaa ici kierekeire haria riu ni gutigana, merekeire gutigana, na matiratigana ni tondu ni mamenanite kana kindu ta kiu. Hasha, ni tondu wa kindu gigwitwo, yani gukorwo tu andu acio ni mareka ati ni yani mutumia ucio ni aregete kurekereria mwana. Muthuri we ni tigukiuga ni strong muno but hata yeye anaumia, but ni arageria. So kiuria ni riri, we ni njui ni wagereire kaundu ta kau, ringi ona ti umwe we uruzite, ringi ona ni uruzite igana ona. How did you manage that pain? Pain ye wame control ile ate. Stress ile ciukanagwo na ndeto icio waci control ile namna gani? Ndenda hingurire thimu yako twaranirie ujire 0722 200 Ndukihewera tikaragie gwaku ngorugagire na guciarire twana. Ndukihewera tikaragie gwaku ngorugagire na guciarire twana. Ucio ciwaga kwa
moiko ndukihe wira cikaragie gwaku ngurugagire na nguciarire twana ndukihe wira cikaragie gwaku ngurugagire na nguciarire twana. Martin Ndumwaka madre, thank you. Shifta baba Maina Afro Studios Geithagia Mboya. kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mũkeu, mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rĩu nĩ thaa mũgwanja na ina ndagĩka 10, thaa mũgwanja nayo ina ndagĩka 10. Ndenda twarie na ndenda hingũrĩre thimũ yakwa already nĩyo ngwĩkaga testing haha ũguo, ndaigua ĩyo nĩ sawa. Good, iko chonjo sasa hiyo. Ndenda twaranĩrie na ndenda twarie ũhoro wa rĩrĩ. Ũhoro wa kũhando ruo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a lose mwana, especially gekana kanini. Nĩ tondũ andũ aingĩ kĩndũ matakoragwo moĩ, pressure ĩkoragwo ĩgĩũka nande nande tweyo kaingĩ ĩkoragwo ĩnditũ mũno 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 mũno. Nĩ ũkoragwo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ araremwo nginya nĩ kũ move on, na nginya mũndũ agakorwo rĩngĩ nĩ araremererwo nĩ gũthiĩ na mbere. Na nĩ njohi we wanakagerera, wanakanyuĩra, wanekora handũ ta hau. Hello Inooro. Hello. Hello. We mwega. Haya. 07 0722 720. Kĩũndũ kĩrĩa wagereire hĩndĩ ĩrĩa waluzire kana mũndũ ũyũ. Cohi. Kũrathi atĩa mũnene wĩ mwega? Nĩ ndi na kaugure ku mũnene wakwa. Wĩ mwega biũ mũnene, we ũhana atĩa? Nijagirite ngarĩkia tũrĩnganja na wakinya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyeri Town stage ya gatagatĩ gake to Mũngiristo region wa Subukia. Karibu sana Mũngiristi. Ewe. Nĩ nĩ warehe ndeto njega mũno mũno mũno. Thank you. Na ndabe gũkũra atĩrĩrĩ. Rĩu na cohire ke ngwire. Niĩ itanakinya gũkũ ithaci kũĩ. Rĩu kana katuko na kwa thaici na mũtumia kana mũtumia ko ndiko ndigwa ndĩmwendete mũno. Tondũ mũtumia akwa ndanyũmĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. Na ndabe ngũra atĩrĩrĩ, mũtumia rĩrĩa akĩenda kwĩri mwana mũtumia rĩkĩrĩ nĩ hũra tangũrũka kana tarwara. Na ngũra ndawa arĩa makona tondũ mamumĩrĩrie gwĩce Cohi arĩ nĩ marĩ ngoma na ndauga ũguo ndinaruma na ndakwĩra andũ nĩ marĩ ngoma biũ cia tondũ niĩ ndikata mũtumia tũkorwo nake wakwa nĩ akuĩrĩti kana ka mbere akuithi ga kerĩ. Aya. Rĩu kaũndũ kahũthũ na rĩu mũtumia rĩrĩa akuithi mwana nĩ wona mũtumia ndatinda gwĩcokera kaingĩ rĩu ngwĩci ciakwa cia mwana wakwa ingĩra kana karĩa gakwa kaitheci kangĩigana atĩa kangĩrĩ kanene. Nona? Rĩu kĩrĩa ndambindire nguire gũte cia mwana he sister yake kana he mũndũ ũngĩ nĩguo tie gũtinda nguire cia mwana akĩrĩrĩra hau na gwĩcokera. No rĩu wakorwo mwana niĩ ndaurire mwana mũtumia wakwa ũrĩa thĩna wa mbere wekĩka thĩna wake na thĩna ũrĩa ũrekĩka mũtumia wakwa gĩciara ũrecokera ũrĩa wekĩkĩte ũcio ũngĩ ngĩrigwo haha ngwĩka atĩa Cohi tondũ mũtumia araciara akĩra ahaihu arahanda wega no akinya gũciara athi gũciara wakwa mwana athi gũciara atero auma hoetwo nĩ njogu nona. Pole sana. Akiuma ka mbere akĩroga uma hoetwo nĩ njogu ga kerĩ ũguo rĩu niĩ ona mũtumia akoka gũciara kana ga kerĩ ndakinyira handũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ niĩ ona ndahenjete mũno mũno ũndũ ũyũ Cohi tondũ niĩ ndirarigwo atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũyũ kana ningĩ gũciara ningĩ gakue na ndienda kũmwĩra ũndũ rĩu ndambindire niĩ mũtumia wakwa ndĩmuoye tũthiĩ nake kila gwa cũcũ witũ na tũgĩthiĩ nake kila kũndũ kwĩ mamu rĩu mũtumia wakwa agĩthire hau akerĩrio hau na akĩrathimithio agĩtuĩrwo mata na ndakorwo Cohi rĩngĩ twecokerire no rĩu wakora andũ marutithania wĩra nake rĩu nĩmathikira kũmwĩraga mũthuri ũcio waku na wĩna thĩna tokorwo rĩngĩ nĩ waciarwo gĩtune wahingĩrio nawe nĩ mũndũ wa gũkuithi ciana wethe mũndũ ũngĩ ũndũ ndagũcenjia korwo mũthuri waku nĩ wĩna thĩna no ũndũ ũrĩa ũngenagia Cohi mũtumia wakwa ndathikĩrĩirie atĩ andũ acio ona hanini ona rĩu ngwĩra mũndũ ndĩna thĩna nĩcemanagia na andũ aingĩ magwĩkĩra kĩronda kĩngĩ na nĩnjũĩ gatikogeka kaũndũ kanini no niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩguo thĩna ũcio wa mũtumia waku gũkona atĩ nĩ mwana nĩ akuire nĩguo atire gũthinda akĩrĩra hau ĩmwe niĩ ndamumagĩrĩria ngamwĩra nĩguo thĩna ũthire na ũtige gũthinda agĩcokera mũndũ ndakũoya kana kangĩ nake ndangararagia kũoya kangĩ ndanogire ũguo no ingĩenda kuga Cohi mũndũ na kana kangĩ akuithĩtie atumia nĩ matige gwĩcokera na gũthinda nguire ciana ona gũkorwo kaũndũ karitũ harĩa mũtumia kweherera tondũ nĩ agĩthire ndagĩcokera mwana ũcio nĩ akuire angĩigana atĩa
ona kana ka rege macere ni gona kona mutumia ungi ona kangigana ka mutumia ucio ungi ita muthuri mumirerie no mate uthikire tasi andu nawe muthuri go mutumia ucio thina ucio tiga tindaga cokera hau mundu ndakumuheke kangi ugo ni gugenda cigoco itha fethi ucio ni mukristo original asubukie na uthakire mbisi akinyi wathire kumba njoroga wakanga ene jetereire aya sawa sawa he ndaigua ucio ni mundurume uraria ya ucio ni mundurume uraria weri ni mariku wagereire mariku wagereire ni mariku wagereire hindi ria waluzire mwana. What was the pain like? Ilikuwa namna gani? Ruo rũu rwatariĩ atĩa hihi? No hote gũtwerethera ruo rũu rwatariĩ namna gani? Tondu nginya arume nĩ maragerera maũndũ maya. Depression ĩkamaringa. Hello Inoro. Hello, sorry. Yes, kwero atia wi mwega? Ni kwega muno. Karibu sana, witagwo atia? Ni Shiro wa Rungai. Karibu sana Shiro wa Rungai. Ngira wa utita guthikagiriria ona irio tari kuo. Asante sana, thengio muno. Nitone twendete Inoro. Niguo na ntwakena. Ni mwana wa niaheire ena mwaka na mĩeri 8. Na akĩhĩa nĩ ati akĩhĩa nĩkĩ? Nĩ cai. Gwĩciria Shiro nĩ akĩremwo nĩ gũtweretha rĩngĩ rũgano rũu nĩ ngwĩrire. It's a very sad story. Koguo na kweretha ti atĩ nĩ ũndũ mũraithi, ti atĩ nĩ ũndũ raithi, ndũgecirie rĩngĩ nĩ kaũndũ oro ũguo raithi. Aca, it's a painful one. Hello. Hello. Yes, wewe mwega? Ndi mwega Joy. Karibu sana, witagwo atia? Kome Meru Mitungu. Kome wa Meru Mitungu, karibu sana. Asante sana baba. Sasa mimi nilipigia hii maneno mtoto wangu wa kwanza alianza nijua nimeshika na mkono. Wa pole sana. Alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na mwaka moja na miezi 6. Nini ilikuwa mbaya? Najua nilikuta nyumbani. Nikakuta mama yake ameshika mtoto kwa joto mingi. Wakati huo Mitungu hakukuwa na rami kutoka Mitungu kwenda Nkubu kwa Saraka hospitali. Ndio unajua Nkubu. Sasa ilikuwa na shida sana kutoka Mitungu kwenda Nkubu. Nienda kali kutoka Mitungu kufika karibu hospitali. Ndio alituacha tumekaribia hospitali. Sasa uliweza kuheal hiyo kidonda aje? Ile tu kujijia nguvu tu nikasema. Ndio nguvu nikaongea na watu kidogo. Mama aliweza kupona kutoka kwa hiyo, kwa sababu najua wamama kidogo inawakalia. Hakuweza kupona kabisa. Pole sana. Haya. Tuguthiĩ tukiaragia ndeto icio nicio ndenda twarie, uhingũre ngoro. Fungua roho yako. Uhingũre ngoro yaku unjĩre. Kuhona ruo rũu kwahanaga atĩa, karũgano kau katariĩ atĩa? Kuhonia ruo rũu, how was it? Hiyo uchungu ilikuwa aje? Hiyo uchungu, how was that? Hiyo uchungu ilikuwa namna gani? Ruo rũu rwatariĩ atĩa? Jarĩria 0722 200 720.
0722 200 720. Kuhonia ruo rou ilikuwa namna gani? Ruo rou rwahonire atia? Ruo rou rwaku rwahonire na njĩra ihana atia? Hello? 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 Kwerwo atia? Ni Ciro ndĩrangagĩria. Ciro nĩ weyũmĩrĩria? Nĩgetha he andũ ũmĩrĩria. Na he mũrata wakwa waitĩirie mwana obeni ningĩ. Na ngĩmũhe he mũrata wakwa waitĩirie mwana agĩtigĩra kana kangĩ ka wanu mwana. Gagĩgaikia obeni-inĩ. Kana gagĩikia kangĩ obeni? Na gagĩkũra nĩtũmũmĩrĩirie na akajia akĩhonaga. Rĩu matwaranĩte nginya borithi na makorani ũrĩa megwĩka na no Ngai no amahete hinya. Wakuire na mwaka na mĩeri 8. Waku arĩ na mwaka na mĩeri 8? Pole sana. Ũrĩa mũndũ athambagia nyũmba akera ciana cithigwacũe-rĩ, ndiamenyire mwana agĩũkara nĩndarutĩte cai ngaiga thĩ. Ndĩmetha-inĩ ngĩthambia mwana agĩũka na ndimenya okire ahĩngĩtwo nĩ gakũ rũkũ kũmũhĩnga akĩita cai na moko. Ũkĩmũitĩkĩra nda na kwao karĩ kahĩĩ. Na tũgĩthiĩ thibitarĩ na tũgĩikara wiki ng'ima. Hello? Nĩndakũigua Ciro. Nĩ mwana waragia rĩu ona nĩomĩte gakanjĩra gatĩinũke no kahotirwo nĩ rimonia na malaria tondũ wa heho. Rĩu ndĩrenda kũũmĩrĩria andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ nĩndahetwo mwana ũcio na ruo nyũngũ ya mwana ĩkauma. Ngacoka ngacokio no Ngai no acokire akĩhe mwana ũngĩ. Hello? Nĩndakũigua nĩwe tũthikĩrĩirie Ciro. Akĩhe mwana ũngĩ kahĩĩ o kau. No nĩndorĩirwo nginya nĩ arata tondũ kũrĩa ndaumĩte nyũngũ magĩcoka makĩona ndĩna ndengeri gũtirĩ mũndũ wanguagĩrĩria. No ruo nĩ tondũ ndahirwo mwana no ndayumĩte mwana ndũngĩhota kũriganĩrwo no Ngai witũ nĩokaga na akahonia. Ngũmera arĩa othe matete ciana ciao meyũmĩrĩrie. Nĩguo. Ndĩre atumia na airĩtu. Mũndũ ndakanahenio ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ ahingwo. Ũndũ korwo nĩndahingĩtwo nĩndirĩ ona kĩronda. Na sorry to say that ndawa ici ciranyuo andũ airĩtu matikanyue mũno aya rika rĩanyu ona atumia. Nĩ tondũ nĩtũmbĩtwo tũrĩ a magegania atĩ Ngai witũ nĩatũmbĩte na matumbĩ atĩ no atũcokerie na atũgirie maithori na kuugaga atĩ gũciara twana twĩrĩ kana kamwe mũndũ ndakanehĩte. Nĩtwa mũrathime mũno. Thengio mũno Ciro, nĩtwakena nĩwe gũtwarĩria na tũgakena nĩ tondũ Ngai nĩakũhete thayũ na maũndũ makwagĩrĩre na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrora Ciro witũ. Nĩnjũĩ o mũndũ nĩaragerera maũndũ, no we nĩngwenda kũigua waku. Thabarĩ ĩyo yaku ĩtariĩ atĩa? Nĩngwenda kũigua, ngwenda gũthikĩrĩria njigue, no tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Thaa ici thaa 7:25 gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning. Mana mwirana gatini ũrimũ nikimwethaga ndende kũmenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kũmenya
nĩ ũgũkĩte kũhũra makara oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Njũgũna wa Thĩka wa Maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro nĩnyendagwo kwa mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyi ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie nicebu mũciĩ wakwa njũra nona inegene oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Ngeithĩria Toni wa Padas Thĩka ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndohore ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunya tirithĩnji ndathondekaga nenyora takwa yũngĩkaiga nduka na kĩrĩa ndũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩro cia atumia mahate mĩciĩ oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Andũ nĩndatuire nĩndĩhũthagĩra akiri nenyora takwa mũka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũgĩre magundi kabuere ndũngĩmũrega oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandirĩrĩ Efrain Ngeithĩria Jemna Mazeras Wakanea Mambo White Fashion Thĩka Lukuni ya Mugo Oh yes, ucio tumwitaga Joshua Kamuthamaki rwimbo rwitagwo Kĩoe Makara rwimbo rwega mũno gũkũ tikoge nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana nĩ tabarĩra ya Racũria tũrathiĩ na mbere na kwaria na hatirĩ ũndũ ta nganja mũthĩ tũraria ũhoro wa ndereti ĩmwe nditũ mũno ya gũkorwo ũkĩhona kĩronda gĩa gũkorwo ũluzĩte mwana. Yes, gũkorwo ũkĩhonia kĩronda gĩa gũkorwo ũluzĩte mwana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, andũ matikawoyage ũguo na itherũ, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ ũndũ ũthũkĩtie nginya maica ma andũ aingĩ mũno. Ndenda gũkorwo ngĩigua kuma kũrĩ we. Wahandũrire atĩa kĩndũ gĩgwĩtwo pain
ruo ri ruria wa experience agari rwathire atia wahonire atia muthuri wakwa kunyitiriire atia mutumia waku ahandoririe horo ucio atia hello Inoro hello yes we mwega ndimara muno coi karibu sana witagwo atia njitagwo Ani karibu sana Ani witu asante riu we maundu maya turaria ni umagereire Ani witu Nidi magereire na njira in fact ndamaga muno ni digitio so muthi nire gwiciragia horo wa ciana icio to digital my boys yes yathire through miscarriage na ni guteso ndatesirwo muno nginya thia miscarriage ni baba watoto he left us yes na ciana ingĩ igĩrĩ rĩrĩa rĩu ndonire rĩu nĩ ndambĩte kuma to nĩ akĩnjendecire mũno ngiuma ndathi kwĩ my dad ndĩranyenda rĩu ndaikara mĩeri ĩrĩ harĩa ndagĩthire gũcettle rĩu akĩndehera ciana agĩcionereria irĩ haraihu agĩciĩra ndiĩ yule mama yenu ekĩrĩte nguo cia ciana iria ciĩkĩraga irĩ nini makũnia-inĩ ma makara rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndonire ũguo ngĩmenya basi rĩu maica nĩ mathũka no kũgĩa ndarĩre miscarriage and they were twins aya marĩ twins marĩ yarĩ miscarriage ya twins ya twins ũhoro ũcio nĩ ũndumbũraga mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ athũkĩirie rĩtwa mũno ũkaigua atumia arĩa marĩ mĩdomo bagi marauga nĩ ararutire nda anga mũthuri ũcio nake akauga ararĩ na ndanga yao rĩu ũhoro ũcio ũkĩngia mũno rĩu mũthĩ ona nĩ ngũririkanĩte my boys mangĩkorwo marĩ anene nĩguo ngugaga ũmũthĩ but mũndũ ndariganagĩrwo atũraga na ruo rũu ukauga ũmũthĩ rĩu nĩ mangĩrĩkĩtie form 4 rĩu nĩguo ngugaga ũmũthĩ ũkoragwo rũrĩ ruo rũnene mũno especially rĩu ningĩ rĩrĩa waigua andũ nĩ makuma thutha na ndeto nyingĩ na ciothe rĩu ũkona no magenya ũraingĩrĩrwo but it's hard mũno no na hatikinyaga hĩndũ ruo rũu rũkanyihanyiha umenye rutithiraga ri it is 23 years now no mũthĩ nĩ ndirikanire ona nĩguo ndamaka nĩ debate ĩyo mũndũ nĩ akiraga ũgakorwo rĩngĩ wĩ wiki koguo rĩu ciana ciakwa ingĩrĩ nene ikĩroka nĩ tũngĩrĩ nacio kana hihi nĩ ikĩroka tũkonana ti raithi ũriganĩrwo ũririkanaga o mũthenya ũhoro ũcio ũkariniuo o mũthenya ũcio rĩu ti raithi ũriganĩrwo pole sana asante na thengio nĩ tondũ wa nginya gũtwarĩria na nĩ njũĩ harĩa mũtumia ũngĩ hihi gũkĩ-encourage ũragerera kaũndũ ta kau na aigua toe wiki wanagerera hau toe wiki nĩ kwĩyũmĩrĩria na ndakena thank you very much Ann asante thank you haya nĩ haritũ ũguo nĩguo twerwo na nĩma nĩ haritũ hatikoragwo he hahũthũ nĩ haritũ so we wagereire kĩrĩkũ we nĩ kĩrĩkũ kĩu wagereire ulipitia nini hĩndĩ wagĩire na miscarriage hĩndĩ wagĩire na kana gaku gakuire gwathire atĩa what happened 0722 200 720 0722 200 ndenda kũigua kuma kũrĩ we hello kwerwo atĩa we wĩ mwega Saiwaitha bethi karibu sana cucu wa Kĩnyogori wa Kĩnyogori wa kũmenya wa Kĩnyogori karibu sana ũrĩ okuo wega matukũ maingĩ niĩ ndĩ okuo ndirĩ na kaũru igua wĩna thayũ mũingĩ mũno hau nĩguo rĩu ona nĩ nongereire hau
gĩkuũ ti kĩndũ kĩhũthũ ũguo twĩciragia. Na niĩ ndarucire ciana 2 no ti ciana nini marĩ anake anene. Anake mangĩandigĩire ciana. No ti gĩkuũ kĩa Ngai nĩ kũninwo ndaninĩirwo na ũthũ. Na nĩ ciana ciandeithagia mawĩra gũkũ mũciĩ. Andũ mathĩkaga. Indo mũndũ akĩringagĩrwo o ũrĩa ũragĩathĩka. Nĩguo. Ũndũ ũcio matiganire na mĩaka 5. Moragirwo hamwe. Magĩtigana na mĩaka 5 mwagĩkua ngĩikara mĩaka 5 ũcio ũngĩ nake agĩkua. No nĩ gũkĩninwo ndakininĩirwo na ũthũ. Pole sana. Koguo gĩtiarĩ gĩkuũ kĩa Ngai kĩu. Ũndũ ũcio nĩ njikaraga ũkarurumuka ngoro-inĩ yakwa tondũ gĩkuũ ti mũndũ ndakuaga acoka akariũka athiĩ nĩ athiĩ. Nĩguo. Rĩu ũndũ ũcio na ndiũĩ kana nĩ ũgathira meciria-inĩ makwa tondũ nĩ njiguaga ruo rũnene rũtahana ruo. Tondũ korwo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai kĩu ona ndingĩgĩciragia ũru toguo ndĩciragia. Nĩguo. Rĩu no nĩ njĩraga Ngai ahe ũmĩrĩru tu. Rĩu nũmĩrĩrie andũ arĩa marucĩte ciana maikare he Ngai-inĩ tondũ ũngĩaga gũikara he Ngai-inĩ nĩ ũkũhotwo mũno makĩria. Nĩguo. Nĩ wega gũikara he Ngai na kũmwĩhoka. Nĩguo nĩma. Na maũndũ mothe maritũha tũkamanengera Ngai. Ewa mũndũ agĩkũrathime cũigua ithabethi. Thengio mũno na nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria. Na mũno kũmĩrĩria nginya mũndũ hiĩ ũragerera kĩũndũ ta kĩu agereire mĩaka ĩyo. Na twĩna Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩguo tondũ maũndũ mothe tũnengagĩra Ngai marĩa maritũha. Nĩguo nĩma. Na mũndũ kũrũgama na Ngai tondũ warũgama na Ngai ndũngĩhoteka. Nĩguo nĩma. Tondũ tiga ndarũgamire na Ngai niĩ nĩ ndahotekete biũ cũigua ithabethi ndũkũhitha ngarigwo na thĩ ĩno naniĩ ndĩreka atĩa. No naniĩ ngĩũmĩrĩrio nĩ andũ na ngĩiganĩra. Nĩguo nĩma. Ona rĩu no njiguaga njiganĩire nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai tiga nĩ Ngai ndingĩrĩhwo naniĩ. Thengio mũno na Ngai akũmĩrĩrie biũ cũcũ wa Kĩnyogori. Nĩguo nĩ anyumĩrĩirie biũ nĩ ngenagĩra Ngai mũno na ngĩmwĩhoka biũ. Asante sana, thengio mũno. Wĩ hamwe ngoro-inĩ. Asante. Thank you. Haya. Tũrathiĩ tũkĩaragia ngwĩrire nĩ kwaria tũhingũre kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro citũ. Tũhingũre ngoro citũ at least mũndũ ahote kũhingũra warie kĩu gĩtũraga ngoro-inĩ ĩyo kĩu ũtarĩ wahota gũkorwo ũkĩaria. Tũkĩaria ũmũthĩ nĩgetha gĩkorwo nĩ gĩathira. 0722 200 0722 720 twaranĩrie hũra thimũ 0722 720. Weri wahandũrire atĩa kĩndũ gĩgwĩtwo loss ya mwana waku hĩndĩ ya wakuithirie mwana hihi wahandũrire atĩa gĩkuũ kĩa mwana waku either kĩndũ kĩrĩa twĩtaga ũrĩa wĩigua tukiuga ũhoro wa miscarriages wahandũrire ũhoro ũcio na njĩra ĩhana atĩa. Hello Inoro. Hello Inoro. Acio ndaratwarĩria 0722 200 720 0722 200 720. Rekei twaranĩrie 0722 200 720. Wahotire kũhandwo atĩa pain ĩyo ya kũlose mwana? Hello Inoro. Wĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega sio. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Wasindia. Wasindia, karibu sana.
Ithejo muno nä rita rĩakwa rĩa mbere. Thikagĩrĩria ndereti ĩno cohi. Thengio muno wa Cynthia. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩthĩria. Kajiado County. Atĩ wĩ kĩ? Kajiado County. Karibu sana. Rĩu ndeto ici tũraria haha wa Cynthia, we nĩ ũrĩ wagerera hau? Nĩngereire cohi. Na nĩ ũndũ ũkoragwo na ruo mũno. Nĩguo. Tondũ ndendaga second born. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagereire second born-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndethaga second born nĩ ndagĩire na miscarriage ya kĩrĩa ya mwana wa mĩeri 7. Na nĩ ndagereire ruo rũnene biũ. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire nĩ ndaiguire aloud kĩndũ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Yani nĩ ndaiguire o ta ũrĩa mũtumia mũritũ. Yani kĩrĩa gĩakwa gĩacenjia. Yani nĩ ndaiguire yani ndirĩ sawa, ngĩigua mwĩrĩ wakwa wacenjia. Na ngĩambĩrĩria kũigua tarĩ ruo rwa mwana, karuo kanini. Ngĩambĩrĩria kũigua karuo kanini. No nĩ ndamenyaga nĩ ndigĩtie mĩeri 2, koguo mahinda ma kũheo mwana matikinyĩte, ndĩrĩ o kũraihu. Na kĩndũ thaa 3 hau aloud thaa 4 ngĩigua rĩu ruo rũrĩa nĩ rũnenehire biũ. Na ngĩoya makinya ma kũhanyũka thibitarĩ. Na ndathiĩ ndakora ndagĩtarĩ akĩnjĩra egũtheca cindano tondũ atĩ no ruo rwa mũtumia mũritũ o kawaida ũrĩa mũtumia rĩngĩ manyitagwo atĩ nĩ karuo ro ũguo. Na ngĩheo ndawa cia kũhoreria ruo rũu. Na ngĩcoka mũciĩ. Na niĩ ndawa ici itiandeithirie cohi. Ruo rũrĩa no rwehereirie biũ. Rĩu ngĩanjia kũigua nĩ tarĩ ruo rwa kũheo mwana. No gũgĩkĩa. Na kĩndũ thaa 4 ngĩigua bata mũnini. Ngĩũkĩra o kawaida ngĩthiĩ bata, no nĩ ndonire gĩkũmba gĩa thakame. Ũndũ ũcio tondũ ndirĩ ndagerera rĩngĩ ũkĩamba ũkĩmakia cohi. Rĩu niĩ nĩ ndacokirio thibitarĩ ngĩkiuga reke thiĩ ngone ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa ndĩrathiaga kuona kliniki. Nĩgetha akĩnjĩre nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩũru, tondũ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa wakua ihu cohi ndwĩciragia meciria moru. Atĩ no ũruci mwana. No hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire thibitarĩ ningĩ ngĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ no nginya ngerere process ya gũthimĩrwo ithimi. The process nĩyo njarĩte raini nĩ ndacokire ngĩkinyĩrĩrwo na ngĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Na akĩndũma rĩu kũrĩa andũmaga rĩu laboratory nĩgetha thiĩ ngagĩthimĩrwo ithimi ciakwa. Niĩ cohi rĩu ngĩcoka niĩ o hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndatũmwo thiĩ rabu, gũkĩra ũguo ndaiguire ndakana mwaki kĩrĩa mwĩrĩ wĩihũra mwaki. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarorire thĩ ndakorire gĩkũmba kĩnene mũno ningĩ gĩa thakame. Na ndagĩtarĩ ũrĩa andomaga akĩhanyũka rĩu agĩta ndagĩtarĩ ũrĩa ndonaga wa clinic. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra egwĩka ũguo andore atĩ athikĩrĩrie mwana kana eho kana ndarĩ ho. Na ndagĩtarĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arorire ahenirie atĩ nyũngũ nĩ hinganu no mwana no arahuhia na mwana nĩ ahurũkĩte cohi. Agĩcoka hĩndĩ ĩyo tondũ twarĩ na mũthuri wakwa, oka akĩra mũthuri wakwa niĩ nĩ njũĩ ndainũka ũrĩa ndĩrekire cohi. Agĩcoka hĩndĩ ĩyo rĩu akĩnyandĩkĩra kĩrĩa marũa akĩndũma St. Mary Lang'ata cohi. Na hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ mwana nĩ ahurũkĩte na ndacokire kwĩra nginya mũthuri mwana nĩ ahurũkĩte na nĩ ahĩngire, akĩnjĩra atĩ mbere ya mũthuri nĩ njũĩ ndainũka ũrĩa ndĩrekire cohi. Reke ngwĩre nĩ ndagereire hatĩka nene tondũ rĩu ndanjirie kũburidi na hĩndĩ ĩrĩa rĩu atũtũmire St. Mary Lang'ata cohi. Ndĩ barabara-inĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũburidi kũu nĩ ndang'arire maĩ. Ngĩrigwo mũno cohi. Yanjia kũigua kũnyota cohi, na hĩndĩ ĩrĩa ndarire mũthuri wakwa
na hatiarĩ handũ harĩ na nduka nĩ ndĩraigua kũnyota ahe maĩ cohi tondũ nĩ kũng'ara ndang'araga niĩ nĩ gũthiĩ ndathiaga cohi ndĩrĩona mwana ũyũ nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa twohire thabarĩ tondũ twarĩ na ngari itũ o tũthiĩte ũguo gatagatĩ kau o harakati-inĩ ĩyo niĩ nderigwo mũthuri wakwa thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nĩyo twatonyire thiĩ kwambĩrĩria na hau cohi hĩndĩ ĩrĩa twakinyire thibitarĩ mandagĩtarĩ tondũ nĩ monire rĩu mũndũ ũyũ nĩ ta hena handũ hatarĩ hega nĩ mokire na wheelchair makĩnjiranĩra cohi makĩndonya rĩu icio niĩ ona ndireigua cohi ona ndiramenya ndĩna kũ nĩguo ngĩgĩkĩrwo maĩ rĩrĩa ndekĩrirwo maĩ cohi niĩ cuba igĩrĩ ya gatatũ nĩrĩo ndeiguire na ngĩgĩkora ndĩ thibitarĩ no rĩu nĩ ndambrindaga mũno nginya atĩ cohi nginya atĩ kũu ũguo thibitarĩ cohi niĩ ndarũgamaga ũguo ngonaga thĩ gĩthiũrũrũka ngagwa thĩ nginya ndagĩtarĩ makĩnjĩra ndikae gũthiĩ bata ndikae gwĩka atĩa ndikae gũthiĩ kũndũ akorwo nĩ bata mũnini thiĩre karaĩ na ũndũ o wothe nĩ mekũndeithia cohi na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire wa kũgĩa mwana ũcio tondũ nĩ ndagĩcokire cohi ngĩgĩa mwana ũcio nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno rĩa gũcakaĩra mũciĩ tondũ andũ itũũra cohi mahetũkagĩra haha magatheka makanĩrĩra mathekete biũ tondũ nĩ kũragĩthire ũguo cohi na ndionire mũrata cohi wa gũka kũnyũmĩrĩria kana wa gũcakaya nake cohi o tiga mũthuri wakwa akĩnyitĩrĩire tondũ mũthuri wakwa nĩ watigaga ahangĩra na kĩndũ ingĩrĩa kĩndũ ingĩnyua yani maũndũ mothe cohi tondũ kana gakwa ka mbere gatiakĩrĩ kanene biũ nĩ ndagĩire na ihinda iritũ ngoragia cohi kaĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa orĩrwo nĩ mwana handũ ha kuona andũ mangĩcakaya nake nĩ gũthekererwo athekagĩrĩrwo cohi kana nĩ kũmĩrĩrio omagĩrĩrio tondũ niĩ nĩ ndaikarire biũ yani ũndũ ũcio ũgĩthumbũraga tondũ nginya ndiahotaga kũrĩa ndoyaga yani iria cohi ngaigua maithori manyũrũrũka ndaririkana atĩ ndĩ mũkuĩre cohi nawe gũtirĩ mũndũ angĩũka kũnyũmĩrĩria ũguo na wĩitũra nĩguo na cohi nĩ ũndũ ũkoragwo mũritũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehererwo harĩ ona andũ rĩu manjagia mũhuhu wa gũkenerera wa kwaria maũndũ matarĩ mega ũcio nĩ ndararutire cohi nĩguo na nĩ ũndũ ũkoragwo mũritũ mũno tondũ nginya andũ matiendaga gũcociĩti nawe cohi na nginya ona nĩ wagaga mũrata ũngĩkũmĩrĩria cohi rĩu kĩrĩa ndekire niĩ cohi tondũ nĩ ndagĩcokire ngĩkĩheo kana kangĩ niĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ kwaria ndeyaririe rĩu harĩa ndakinya harĩ arata makwa nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa kĩnyume rĩu ngĩambĩrĩria kũmeitũrũrĩra nĩgetha hone na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ ndahonire cohi nĩ wega ũguo na ũndũ ũcio nĩ ndahanire ta ndariganĩirwo tondũ nderire Ngai anjehererie ũndũ ũcio ũtigatũre thĩinĩ wakwa cohi rĩu koguo nĩguo gwathire cohi no andũ nĩ momanagĩrĩrie handũ ha gũthekanagĩra tondũ ti ũndũ ũkoragwo mũhũthũ cohi nĩguo nĩma yes thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria womĩrĩria andũ aingĩ mũno yes na Ngai nĩ egũgũteithia na maũndũ nĩ mekwagĩra o biũ asante sana thank you okay thank you mũno thank you the silent clear for us asante tumefurahia sana okay thank you so much thank you haya we nĩ marĩkũ maciogereire we ndĩtwarĩrie tũigue nĩ marĩkũ maciogereire 0722 720 dainyanya atiga ndagĩka 10 good morning Roro the daughter ndani ya Widsom Studios Digamos
Oh yes, thaa inyanya itigitie ndagika 10, thaa inyanya itigitie ndagika 10 na rwimbo rũu nĩ rwa ona ti 10 nĩ ndagika 5. Rwimbo rũu nĩ rwa kairĩtu getagwo Ngororo the Daughter, rwimbo rwega mũno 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 mũno, memory cia ruo na rwĩchonjo kabisa. Na thengio mũno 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 niwe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na thengio we ũrathiĩ gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra SMS worenda gũshare rũgano rũu rwaku. Asante sana we ũtaretigĩra gũshare rũgano rũu na ũramenya wega ũrĩa maũndũ wakĩaria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũteithagia mũndũ ũmwe kana ũcio ũngĩ. Hello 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 kwerwo atĩa? Tũraria nao Waitha Karanja. Karanja, karibu sana. Ĩĩ ĩno na Ndarwa. Ta njĩra Karanja nĩ atĩa, nĩ marĩkũ ũgereire? Niĩ nĩngereire maũndũ ta macio ĩ. Ĩĩ. Nĩndutĩte ciana igĩrĩ. No mbere ya kũrucia ciana igĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ mũthiki wa maũndũ macio rĩ. Yambĩte gũcaria ũrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ biacara. Atĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Ngĩthiĩ kĩbiacara. Atĩ ũkĩgĩa kĩbiacara? Gũthiĩ kĩbiacara, kũnina biacara yakwa. Wambĩte kũnina biacara yaku ũtanagĩa maũndũ macio? Ambĩte kũnina biacara yakwa tondũ mũno wa maitũ anyingi ciana igĩrĩ. Haya, agĩciũraga? To ũcio ongereria maũndũ. Aya, ta tũtarĩrie wega hanini. Acirongoreirie atĩa? Ciana ciakwa ĩ. Kĩbiacara gĩakwa ciana ciakwa ndatuĩka cia gũthoma rĩ.
nishaba mimi ashigije university ola mukuru na mimi yagiye college no hidi akinye shidi anashari magaji form yani ni mawite mwana wako ni mwana kuji secondary na utema magana mana ari na maxi magana mana yagiye form 1 nani mawire ina mwire tu yake nya kwa tu hali ataka atirire nyina wao wa mutumia wa maito atinda mwana yake hitu kae no me gubo no gudamizia dira ginira gudamizia na dina okay na gihinya dia na gudamizia cia icio na ikinya kwa form magishoka university no college na ida kinye head ya college di na bashindani yetu hiyo university nida hanisa gwenda kucheka uharabe na nibu hata kuzungumzia ni ngene beshe kuzina uwamia no muwa maito hado hakonyitirira ri jamu kula na kale kana nda yara sisi ya gona yako na hana kana ke niwaji au ale kana na kunyitira ka harabe na kiharaga ni harabe ogwelero mara homa kidio ndo makera Ndio kaharabe no adu na kisoko mai kidi mahalo ho gwa adu na kidi mahalo ho kona adu mari matinani yuto dosio matia wiyo kiri adu aitora matio kire harabe yako ona adu musi ona teri matia wikire aya ona adu aria muciaranirwo nao matia kurutire onake ana komera ruga ndio hashi harabe ni gwe kiyira ati hana ni shabu tu ya tanodo na ndara ko kiyira ni kohura ni kana ni tanya temide je sakra shashi goma yeye university no matia meri itatumeka graduation maji university na miaka mwaka ni magata tori niho mwa maito gire mwana njage ni ndage tonye shukuru no wage no agome na we watindika kanago abome na we kulikia wanyita ndaigua na we kulikia no digo kuhenya ndigo kuhira tiriri atiye meri tatu ari ke university mari dole gari mari atatu no umonya hono kile asho university no makuire mari geiro ko kana faraide yaani kama mira viva pole sana umona hono kile riu hari ciana iria wari nacio tigarite na umwe tu mari atano ngetia tatu okay pole sana Ngai agikuiguire tha ni dagire hinya ndio iko hinya makiria muno no nganya dana hira yake hewo hinya na umiriri okay asante sana thegio na pole sana na kama mweli ni mahali kaga na jira pia ni gukura no riu ni pia ni gukura ni maundu macio yake oya mahali kana mu amaitucio na muka wake ni jako to jiri to ni muno ye ujanya hinya to ni menya kiria cia kwa hanya kainite to digito ya biwa ya kali jaija kia gari neguo alo muthi uyu ri eshia yoria denina na ndaketie kumuona ni ndenda mukulanya ni mari akaganya maiti makunya jado no ya ngai amuone we mwene ati mundu ucio ndagenda gukona biashara kuitaga no wikumina ni kuria muci wakwa atena gukonya kuria muci waku mutumia wake aboneka urakana mutumia waku ikiriko ni haragana eguo
Asante sana. Thank you. No kaya alo gitini yake kia unene. Thank you muno ni watwariria ni twakena. To ne chai kio ne heo mataro maumireru. Yo ba tama sio mudu no akamagere olake. Tungale kana ngai. Asante sana twakena. Thank you muno. Good. Hey, maundu maya mekuona mena ruo ruingi muno ni maundu mena ruo ruingi muno na ni wega ni gwitikira gukorwo mugitwariria mugaciana ithui na mugatwariria. Thank you muno ni ndu wanyu gwitikira gukorwo mugitwariria, tunafurahia sana. We ni kaundu kariku kau wagereire tokorwo wathire lose mwana ukiremwo ni guthie na mbere na muturire waku, okorwo ni waremirwo ni guthie na mbere na muturire waku, noko waruzire mwana ukiremwo ni guthie na mbere na life yaku, ndungihota guthie na mbere na life yaku, ni kiundu kiriku kiu uragerera? 0722 200 720. Hello. Hello. Yes, we mwega. Ni kwa mundo shohi. Karibu sana. Turaria nao. Turaria na Ann. Ann, karibu sana. Ann gwathire atia? Kajiwe ni na ndata kuna hide isu muno. Kana gakwa kabe. Kaasiga gukura. Shoka nigigikara nigigikwidia kazi. Nidahire na hide iriso muno. Hello. Ni ndako igwani. Ndagire na hide iriso muno. No ni ndedire Ngai atiriri. Ngai we ni woheana gaciana. Niguo. Ndaguthaitha unjokerie kana na kazi. Ni ndaikarire. Na ngiheo mwana ngiheo kangi. Gicokere exactly o kau kari kaire. Gicoka ninge ngeikara ringi. Kau kange ninge getitwo kari kahi. Gicokeri o kahi. Riu ri ndiromiririe rothe manakwirwo. Niguo. Kana mundu wothe wanakorwo na thina ta ucio. Ati Ngai witu ni acokagiria mundu kindu na kiria kingi. Niguo. Riu koguo wega ni kwihoka Ngai. Na gukorwo wi hakuhi nake. Tondu wa muhoya kira wa muhoya nikio Ngai witu acokagiria mundu. Niguo. Nidagire na hinde iritu muno na ciari na andu kwaria no macio mothe nyedia monire. Ndacundiriirie mwathani tondu wahete. Niguo. Na nidakena muno gundu wa gukuigwa to ndi ndahura ringi thimu ikaingira. Thank you muno Ani na ntwakena. Kitagwo Ann Muthoni kana Wanyambura kuma captain. Captain kuria Karau. Nyandarua. Haria Karau. Haya captain dogo kinya Karau mana girigiri captain. Ndameona. Thank you muno tugeithanirie captain. Ndakena. Asante sana. Thank you. Haya. We ni mariko maciogereire be 0722 200 720. Reke twaranirie ni thaa 8 na ina ndagika 6. Reke twaranirie ni mariko macio ugereire be. Wa lose mwana gwathire atia, wahotire kuhona atia? Wa lose mwana waku? 0722 200 720. Ni ndenda kuigua rugano rwaku. Hello Inoro. 0722 200 720. 0722 200 720. Ni rugano ruriku riu wagereire hindi iria waruzire mwana waku? Ndia waruzire mwana waku wagereire githina kiahanaga atia? Hello Inoro. Sorry kwa nate. Wega vio Njoroge. Njoroge kivio. Karibu sana. Uri okuo? Uri na uru. Karibu sana. Na no ndagereire hau. Na mwanake na
arikia thukuru agithii wira Thika athie Thika arutaga wira about 1 year ndacoka kũhũrwo thimũ ngerwo nĩ arĩa marutaga wĩra na ndaroneka ngĩthiĩ na ihinda iritũ about a week nĩguo tondũ ndakire gũkũ ngĩthiĩ Thika tũrĩ na arata akwa nĩworithi nĩ nakũ nĩguo ndacokire kũrĩkĩria General Kago Hospital mochari ĩrĩa ya Thika nĩkuo ndamũkorire akĩinũka akĩgĩa na accident rĩu arĩa makĩrĩ nao matiakĩmũĩ no agĩtwarirwo mochari rĩu nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno nĩguo na makĩria mũtumia akĩgĩa na kahinda karitũ mũno ga healing tondũ nĩ handũ athire kinya thibitarĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nditene about 10 years ago now ona kũrĩ o macambĩki magĩũkĩte kũnyitĩrĩrwo gũkũ nĩguo no ndathire na ihinda itũ na rĩu mũtumia ndarĩ ahĩru biũ ndeto icio ndendaga gũcigua rĩu handũ ha gwĩtwo gĩkuũ no kũhereheraga nĩguo niĩ ndahirire na ihenya no mũtumia nĩ atĩkire kahinda karaihu mũndũ agucĩte mwana nĩ ũhoro mũritũ mũno nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũtumia ndamwetheire kinya mũndũ wa kũmũtara tondũ nĩ agĩire na ihinda iritũ mũno nĩguo no agĩthiĩ agĩcokia akĩigwo kahora no na mbica ona rĩu ndangĩenda kũmĩona ndangĩenda kuona mbica yake ya mwanake ũcio abana no akĩhonirio kahora ndarĩ na ũru rĩu nĩguo mũndũ atete mwana kana nĩ mũndũ mũgima kana nĩ kana kanini rĩ kũhona koragwo arĩ hinya mũno it's a long process pole sana na arĩa makĩrucĩte onao makĩgĩa na kahinda ga kwĩyũmĩrĩria tondũ maũndũ mothe no Ngai nĩ Ngai nĩma thank you mũndũ cohi asante sana thank you Njoroge witũ mahinda mega thank you haya ũguo nĩguo kũrĩ tũrathiĩ tũkĩaragia na nĩngĩkwĩria lazima tuongee star na kana ũrathiĩ kũrĩa gwa 22989 jarĩria hau 22989 kũrathiĩ atĩa hello Inoro nĩ kwega biũ we wĩ mwega karibu sana wĩtagwo atĩa njĩtagwo Njerũ karibu sana kuma Mwea nĩ kwega Njerũ witũ Mwea tikũrie nĩ ũhoro mwega rĩu ndeto ĩno tũraria ũhoro wayo Njerũ rĩ we wanacemania nayo niĩ nĩ njemanĩtie nayo na kairĩtu ka my sister kairĩtu ka my sister nĩ karĩ na mũthuri makĩĩtania kagĩũka mũciĩ oka mũciĩ nĩ rĩu nĩguo twĩna kana kau nĩ karwarire nĩ ũndũ wa kũafektwo nĩ maĩ ma nakũu na rwagĩ na twakĩgeire na ihinda rĩritũ na Ngai nĩ agĩtũteithirie tũgĩkahurũkia nĩguo no ndĩrakwĩra nĩ ihinda rĩritũ tondũ kairĩtu kau nginya ũmũthĩ ũyũ nginya kairĩtu kau nginya ũmũthĩ ũyũ nyonaga gũtaka gatakoragwo na kaũndũ gakoragwo nako tondũ nĩ kahutirio handũ nĩ mwana ũcio na kũhona nĩ ti raithi o ũguo kũhona ti raithi o ũguo niĩ ndĩkaiguagĩra tha nĩguo pole sana thengio mũno ndakena asante na niĩ ndĩ ndakĩũra thimũ kwa Inoro ndagũra ũmũthĩ nĩ twakena mũno na wĩ karibu sana ona nĩ ndaigua wega mũno njarĩtie kwa Inoro thengio mũno na ũrathi mũno ũgeithanie kũrĩa Mwea nĩ twakena mũno ndũkĩreke ngeithie my sister mũgeithie my sister etagwo Cikũ
na nintimwendete muno na ngeithie William munene akoragwo ku mucie. Asante sana, twakena vio. Thank you very much. Barikiwa. Asante. Good. Haya, tigeti hanini muno nĩ thaa 8 na ndagĩka 12 ndenda tũthiĩ tũkĩaragia. Ucio nie wa Wangari ndani ya Wisdom Studios. Atekana turamenya nire wewe na ndiko wega ura imete kona ni uraikarite wega ukaria wega kehumba wega no endo ni ngoro mundu rihe virusi yake no endo ni ngoro mundu rihe virusi yake nitukwendana wendo ni riathi ukonge mundu apambane na hali yake ukonge mundu apambane na hali yake. Igorenda kunyona tuna nao kana mathina wihirie kiondo nyumba ni hinge bidii ya ciana ucio ti wendo mundu ni arihe virusi yake ucio ti wendo mundu ni arihe virusi yake nitukwendana wendo ni riathi ukonge mundu apambane na hali yake ukonge mundu apambane na hali yake. Mwalimu ile wage shoki lecturer ugithegie githua oranjithia ciana ciaku nĩ iraragĩra na ndakorora gothio gakururĩte wega kawerũ kega gacwĩrĩ kega igũkũrega no mũndũ arĩhe virusi yake igũkũrega no mũndũ arĩhe virusi yake nitukwendana wendo nĩ rĩathi ũkũngĩ mũndũ apambane na hali yake ũkũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Rumare ũgĩthagia wanjĩgĩ ũmwe ĩkũrĩa Embakasi ndakwĩra wetie kĩndũ gũthũkĩire kĩmande wakundari mwemere wanjira nini mwisho wanjira baby nitoke musie ugo no wega no mundu arihe virusi yake ugo no wega no mundu arihe virusi yake nitukwendana wendo ni riathi ukonge mundu apambane na hali yake ukonge mundu apambane na hali yake. Jorage wa Kabrus Urio goigua mundu erire atekana mukora nyoro kanya mĩario rĩrĩa arakwĩya ũraria wega mũndũ no akwĩhokere mwana gwĩconokithia kũhinga tũitho irĩ waira wa njikũ rĩu nĩ mũcanũku irĩ waira wa njikũ rĩu nĩ mũcanũku nitukwendana wendo nĩ rĩathi ũkũngĩ mũndũ apambane na hali yake ũkũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Paro producer ũgĩthegeria Wangari wa Macharia mama yao Chao Director kura Kiharo Technical Wanaka Uwedagi team John wa Wangari Ndo
Wabara Nights. We bazu. Oh yes, runero wa Johnny wa etago Johnny wa Gare rwimbo rwitagwo Biru ciaku na rwimbo ni rwega riu rwatukinyiria wega riu thaa ici twi nawe haha ni thaa 8:18 hena muthuri ukunjitetie rwimbo o tene rwa Bishop Ben Ngai ni akomaga thina muthuri ndukamake no ngukunengereria rwimbo ruu unjeterere o hanini. Aya na ngagikuona muno reke twambe tuthie na mbere na nderetio kidogo we nawe ugithio kinjiraga ni namna gani. Hello Inoro. Hello. We mwega. Ndinauru. Karibu sana, witagwo atia mama? Okay, witagwo Koi. Koi, karibu sana. Yes, thank you so much. Na ngwendaga tiriri. I just want kumiriria acio managia no horo ucio wa kuru. Tondu ndukoragwo uri undu niguo nima. And the society kana andũ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie mũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo ũtete kana ũrugĩte rĩ nĩo hello nĩ ndakũigua Koi. Andũ acio makoragwo makuhĩrĩirie mũndũ rĩ ona nĩo mahũthagĩrwo mũno gũcokia mũndũ thutha. Sasa na rĩndĩ ndarũci mwana but time ya COVID I lost my mom. Yes. And that is 4 years ago. This man, mweri ucio rathirire wa mũgwanja. Nĩguo. But when I was my mom, the point yakwa ĩrĩ harĩ andũ ũrĩa maragia. Oge mũndũ ariganĩirwo mũndũ ũcio arugĩte kĩndũ kĩrĩa aragerera rĩ. Gĩkoragwo kĩrĩ beyond meciria ma mũndũ, hinya wa mũndũ. Na mũndũ na nĩakinyaga mũico mũno. So when I lost my mom, I remember that hari another friend of mine wali between no ndathiaga hau atitũmanĩrĩrie. And the way I commented ũrĩa njĩrire rĩ specially hau rĩ I felt so bad tondũ nagĩ comment akĩnjĩra andũ maroigire ũcio Ngai aragĩrirwo nĩ mũkingo wake. So like I know my mom alikufa kwa nini unaona tunajua ilikuwa COVID. Then on the other hand mimi nyendete nyamo. So when I lost my mom napenda hata sahi nyendete nyau togui. So when I lost my mom another lady yake mutumio arĩa marutaga wĩra na my mom area imwe yake akiuga no ũcio nyau icio cia nyau twakoragwo nacio nĩ nyau cia nyũmba ici. But at the same, ngwendaga kuga society nĩ magĩrĩirwo kũgĩaga na kahinda ga kũhe mũndũ kanya gake wika kana ũkamũmĩrĩria kana okorwo ndũkũmũmĩrĩria ũgacia. Tondũ maciugo icio andũ maragia ũguo andũ maragia tarĩ hello nĩ ndakũigua rĩu mũtumia ũcio ũiga andũ nĩ mamũthekagĩrĩra rĩ. Imagine mũndũ nĩ aruci mwana nawe nĩgũtheka ũratheka. And then kitu ya kucheza nayo. Before I lost my mom day, tedire diarigete mũndũ ũngĩ wa hakuhĩ mũno uni ndatwaraga my friends mathiko na twakinyaga nginya mbere ya mwĩrĩ irima-inĩ na mpaka saa hiyo hata umebeba dasani sababu ona nĩ ũranyua tũmaĩ ona no mũraria tondũ ndũcio ndũrĩ wagerera rĩ ndũkoragwo ũkĩmenya wĩ andũ maheire watho bwana kimere wakona mũndũ akwĩrĩirwo mu encourage na wahota gũkira okorwo wĩna ũndũ nĩigua ũndũ no nginya ũmũhinyĩrĩrie wachana na yeye tondũ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩrĩo mũndũ amenyaga how it thinks kana mũndũ ahihinyagwo nginya harĩ ũndũ wa raithi. The truth is, no, it is 4 years. Thiĩte ngarĩrio nĩ andũ ngĩhe hinya mtu anakanga on and off mwega ũkaigua wĩ strong maranio ndũraigua wega ndĩrenda kuona ignorate ya mũciari waku waigua rĩtwa COVID rĩahutio nĩ ũkũigua ũru tacio marugĩte ciana na kuona mũndũ arĩ ũiguaga ũru
wona mukana gakirigo karirikana karĩa karĩ gaku nĩguo no ndugire ndĩmũhe hinya na kifo si rahisi lakini tukihe hinya na shomana liswa na mabina mbele na kuhe hinya. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Haya, we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũgereire? Wanagerera kĩrĩkũ we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũgereire ta njĩra? Wana lose mwana, wanekora handũ rĩngĩ ũra grieve mũndũ ũcio. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Acio nĩ arethikĩrĩria tũtingĩiguana. Acio nĩ arethikĩrĩria tũtingĩhota kũiguana. Anyway, tũgũthiĩ tũkĩaragia na ndenda we ũkaya ikara ũkĩnjaragĩria harĩa ha 0722 200 0722 nĩngũkena mũno ingĩigua kĩnjarĩria. Hello Inoro. Hello, wewe mwega? Kwega muno Zoe. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Ũkaria na Wagacunjĩ. Karibu sana. Kuma Juja Mũrega. Wagacunjĩ nĩ ũgereire maũndũ maya tũraria ũhoro wamo? Ngũre Zoe. Njĩra. Handũ ta mĩaka ĩrĩ ũguo rĩ ĩrorete rĩ. Twagĩire na mũtino wa my sister. Ngũre Zoe nĩ twagereire ihinda iritũ mũno tondũ gũkoma na gũkĩra tũkoragwo kĩrĩ kĩama kĩa Ngai nĩguo, tondũ ndarĩ na ngari ndaingĩraga Kware gũthiĩ gũkua Maramu. Ndahũrĩirwo thimũ ngero my sister nĩ mũrwaru arakica mũno tũmũtware thibitarĩ nĩguo. Ndoire nduthi motorbike kuma Utawara nginya handũ hetagwo Mweki gũthiĩ kũmũrora ndakorire ndarĩho. Nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno ĩrigwo tondũ na mũndũ ũrĩa ndaiguagĩra tha mũno nĩ ciana na my mom. Tũkĩmũoye tũkĩmũtwara gĩgĩikara kũu nginya mũthenya ũgĩgĩkinya wa kũmũhurũkia. Na ngwĩre Zoe nĩ twakoretwo famĩlĩ nĩ twakorirwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ tawe warĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ witũ. Rĩu tũmaũndũ tũgĩtongorio nĩ waharakicaga gatongoria agateithĩrĩria no Ngai ndakiũragio kĩũri tondũ endaga ekaga kwenda gwake na ndarutagwo mahĩtia. Ndeto icio nĩ kinyaga handũ rĩngĩ ngaririkana ngaigua itakũigua wega na tondũ ndagũciririkana mũno no Ngai nĩ athiaga anyũmĩrĩirie rĩu igũrũ kĩu gĩgathiĩ kĩeherete. Na rĩu Zoe gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai na mũndũ acokagĩrie Ngai ngatho tondũ ti ũndũ wa kawaida. Asante sana. Thank you mũno. Thank you very much. Thank you. Haya, tũgũthiĩ ũguo o kahora. Thaa 8:27 thaa 8:27 na nĩ wega nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo
ukiaraniria na ithi ndenda gukorwo ngiigua ndirakena ndaigua ngiaria na ndaigua maundu maku me sawa maundu ni mekwagera nawe uragerera mathina Ngai ni egugwika wega na ni egugwika wega. 8:28. Good morning. Kikura ndoragio ni andu wanyone gwa muria theni ona iria cianda ni thina ucio yokoimerera ku nindameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ucio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone ni ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga igua Ngai witũ onaga. Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine. Andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna. Ngai witũ onaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone ni ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao. Mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna. Woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ. Hĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ohoyagwo mataro. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone ni ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa. Bata no kũgĩa wetereri. Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩtha mũtandĩkĩte. Rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone ni ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone ni ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune. Hũra *860 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa gora. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri.
ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrĩa mothe kĩwĩtaga baba tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie atakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi anyuĩ na mũnene wanyu na tũrarathinwa tũrawathi igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Oh yes, mwanake ũcio etagwo Elijah John, rwĩmbo rwĩtagwo nditiga kuga nĩ wega. Thank you very much, asante sana, rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno, asante sana. Gũkũ tũkũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tugina ũtanathake ndĩtigĩtie ndagĩka 20. Reke tũnine ndereti ĩno rĩu, reke tũigue. Hello Inoro. Hello. Kwerũ atĩa we wĩ mwega? Karibu sana, tũraria nao. Tũraria na Jane. Jane, karibu sana. Thank you muno. Yes. Nĩ ngenaga mũno mũno nĩ cohi. Thank you mũno mũno. Na kuma ndakũmenya-rĩ, kuma rĩrĩa ndakũmenyire-rĩ totitene nĩ njĩraga Ngai ndakanareke cenjie agũtũrie ũndũ ũcio ndakũmenyire naguo. Thank you mũno Jane. Rĩu-rĩ 2 years ago ndarutire maitha na nĩndĩrendagire nĩ arwarire mũno nĩndegĩire ihinda rĩa gũthiĩ mũciĩ na ngĩikarania nake hamwe na andũ arĩa makĩrĩ mũciĩ na ũndũ tũtiaririe tondũ ndahotaga kũrĩa cũrũ nĩguo twamũrugagĩra ũkona araũkunda ndarameria kaũndũ ta kau ũguo no nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩmũhe mũthenya ũmwe ngĩmũhe akĩnina gĩkombe mũthenya wa kerĩ akĩnina gĩkombe agatatũ ngĩra arĩa marĩ mũciĩ ngĩmera rĩu-rĩ tondũ ona rĩu nĩ arahota kũmeria na rĩu kũrĩa ndigĩte-rĩ Nairobi-rĩ nĩ ndĩrabatarwo nĩ nyũmba nĩ ĩrabatara na maũndũ maingĩ nginya kanitha ngĩmera rĩu-rĩ nĩ mũbangai ũrĩa mũrĩmũroraga nyambe njokanĩrie na mũthenya wa kana niĩ ndarutaga wĩra o hau nja kũrĩmarĩma he mũirĩtu warĩ kũu waikaraga kũu mũciĩ wa my sister itũĩho nĩ ndaumĩra tondũ ndathiĩte na kamũjukũ gakwa keho-ĩ ngĩgathondekera gĩa kũrĩa tũkwarĩ oro mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ? Hwaĩ-inĩ wa thaa ĩmwe mũirĩtu akĩnjĩra tata nĩate cũcũ na ndaretĩka ngĩmwĩra atĩ ũgatĩa nĩate cũcũ na ndaretĩka hau ngĩamba ngĩtiga ũrĩa ndekaga ngĩthiĩ na mũtumia wa brother ũrĩa njokete thutha tũkĩbuatana nake tũkĩingĩra tũkĩambĩrĩria kũmũrũgamia kũmũikaria thĩ kũmũhutia ngĩmera reke ĩrĩ ndĩmuonie mũkiha ũrĩa ũhutagio ũkũmenya ngoro kana nĩ ĩrahũra tũkĩmũhutia ngĩmwĩra hai tukĩambĩrĩria kwĩrana hai haha titahena kĩ titahena mwĩhoko nĩguo rĩu rĩrĩa rĩu hau ngĩtambũra mbere ĩrĩa ĩ mbere yakwa
ngĩthiĩ gwake ngĩkora ndarĩ kuo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũra mamu nĩ aragwĩta no ndĩrenda oke akonfamu kana hihi nĩ tũrahĩngĩcania kana tiguo agĩthiĩ akĩnjia harĩa arĩ agĩthiĩ akĩmũhutahutia niĩ tondũ ndietĩkagia ndacokire ho maita merĩ confirm kana nĩma kana tima ũguo andũ metigagĩra kĩimba mũndũ no mathiko athiaga no reke ngũrĩ ũtarĩ mũndũ akwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũkuhĩrĩirie mũno gũtirĩ ũndũ ũyũ rĩu-rĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ 2 years ago na niĩ ona mũndũ nĩguo ndihota kũmĩkoma reke ngwĩre nyũmba ĩyo ni ũthiĩ ũkona araikaraga haha arakomaga haha kaũndũ kau gũthira-ĩ nĩ hinya niĩ nyũmba ĩyo tũtangĩkorwo rĩngĩ twacemania gĩcagi tũrĩ aingĩ rĩu tũtuĩke nĩ amwe nĩ twathiĩ kuo niĩ ndikoragwo ngĩhota mũno no kũhoya Ngai atũmĩrĩrie tondũ ona gĩkuũ ti kaũndũ kahũthũ gũtigwo nĩ mũndũ ũtakona rĩngĩ na ũrĩa mũrakoragwo nake kaũndũ kahũthũ ũrathimwo nĩ Ngai sorry asante sana Ngai agũtũũrie hamwe na bamĩrĩ yaku nĩ wega mũno amen asante sana Jane thank you haya we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wagereire ũkĩgeria kũhona kuma kĩndũ gĩgwĩtwo gũtigwo nĩ mũndũ wendete no ĩkorwo nĩ kana nĩ miscarriage nĩ mwana waku wakuire nĩ mũciari rĩu nĩ ndetĩkĩra ona aciari tondũ andũ nĩ marakĩhe ndeto cia aciari no ĩkorwo nĩ ruo ũtarĩ wahota kũhonia ngoro yaku mũndũ ahonaga atĩa ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ĩna maturo kana ĩna ciũria nyingĩ mũno hello hello Inoro yes kwero atĩa wĩ mwega ndĩ mwega tahoria redio yaku tafadhali ndahoria karibu sana wĩtagwo atĩa wĩtagwo Flora karibu sana ndĩ mwena wa Mũrang'a karibu sana na nĩngenagio nĩ show ciaku mũno thengio mũno Flora witũ nginya ũrĩa ĩkoragwo ya Saturday nĩ ĩkoragwo na mũgũre asante sana Flora rĩu niĩ nĩ nducĩte andũ 5 Karusi my mom Karusi mũthuri wa my sister na Karusi mũthuri na Karusi sister yakwa no mũndũ ũrĩa wahutirie mũno nĩ kamwana gakwa ena 2 years kuma rĩrĩa kahurũkire pole sana no nĩ njiguaga nditĩrĩire tondũ nĩko ndatũraga nako gũkũ mũciĩ nĩko kandungataga ngoragwo ndĩ mũrwaru na rĩu maũndũ mothe nĩko kanjĩkagĩra niĩ sorry ndĩna mĩaka 2 nginya ũmũthĩ ndirĩ ndahona niĩ nĩnjũkĩraga ndamũririkana ngambĩrĩria kũrĩra na ngaigua ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ gakuire ũndũ na itangĩecirie nĩguo gakoretwo kauma kanitha-inĩ marĩ na magongona kanitha-inĩ nĩko gatongoragia kanitha-inĩ kwao yuthi na rũcinĩ rĩu nĩgokĩte gũkũ na yuthi nĩgetha moke mahoya na marĩkia magĩcoka gũthiĩ kũndũ kũngĩ mathiaga na mũtungatĩri nĩgetha mathiĩ makahingũre nyũmba nĩguo marĩkia nĩguo okire gũkũ akĩnjĩra gathiaga na nduthi nĩguo okire gũkũ akĩnjĩra mathaa macio matigarĩte reke ngethe cia maguta ma rũciũ nĩguo gathire ndagĩka 15 itiathirire gatagwĩte na nduthi na kagũire handũ kĩrĩma igũrũ gagĩthiĩ gakĩhĩngĩcana na mũrĩu nduthi no kũmũikia amũikirie agĩkora ihiga akĩringwo kĩongo rĩu kuma hau akĩoywo agĩtwarwo thibitarĩ
andu makirana matikanjire atwayo thibitarĩ akĩregwo agĩcoka akĩrwo ribaro ya kĩrĩa ya Kenyatta niĩ ciana ici ndikanjĩraga wena arata tiga gũka nĩ arahona kiumia kĩmwe gĩathira nĩguo ndacokire kũmera niĩ no nginya njũke makanjũria mami ũgũka atĩa mũgũka nao niĩ ndamerire ngũka na Ngai niĩ ndoire kairĩtu kamwe ga itũũra tũgĩthiĩ nako tondũ ndingĩhota gũthiĩ ndĩ wiki tondũ nako ndakinya Nairobi nĩguo ndamerire niĩ ndakinya njoya ihahana magĩkĩnjoya tũgĩthiĩ thibitarĩ twamuona rĩrĩa ndamuonire nĩguo ngoro yakwa yaritũha na kuma hau nĩguo twacokire tukiuga nĩmaugĩte niĩ ngũinũka ndigatukĩrĩrwo no ngiuga thaa 10 no nginya ndĩmuone rĩrĩa ndacubire ngĩmuona thaa 10 ndiamũkorire thaa 10 ndamũkorire thaa 10 ndiamũkorire twakorire nĩ eherio niĩ ndatonya kũu niĩ rĩu rita rĩrĩa kerĩ nĩ ũndũ ũrĩa ngorire ndiahotire nginya gũthiĩ ndacarĩrio kahucia nĩgetha ndindĩkwo nako ngĩgĩthiĩ gũkinya mũrango-inĩ ngĩona gĩtanda gĩake gĩtirĩ ho ngĩmera Tony nĩathiĩ makĩnjĩra aca no ngathiĩ mbica ngĩmera gũtirĩ mbica athiĩte ũguo ndamerire nĩguo twacokire tũgĩkĩmera manyonie mwana wakwa wĩ mandagĩtarĩ nĩ mararega tũkĩgiana nao mũno kũu nĩguo magĩcokire makĩhingũra o harĩa makoretwo opposite ya mũrango ya wodi ĩyo makoretwo makamuoya na makamũtwara niĩ ndakorire mwana wakwa mũhiũ niĩ tũgĩkĩaria nake tondũ rĩu ndĩramwarĩria na nĩathire ngĩigua ngoro yakwa nĩ yaritũha nĩguo twagĩcokire tũkĩeherio tũkĩinũka niĩ sorry kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndacoka nomo tondũ ona gũkũ njikaraga ndĩ wiki na njiguaga mwĩrĩ wega ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka ngoragwo ũguo ndĩ wiki no rĩrĩa ndonaga thĩna kanini nĩ ndirikanaga ũhoro ũcio na ngarĩra mũno no ndiendaga kuonia andũ nĩ ndĩraga biũ no nĩ hoyaga Ngai akanjokia thayũ ũhoro wa gũtigwo nĩ mwana ndũhanaine ũndũ wa mwana nĩ ũhutagia mũndũ hanene mũno tondũ iria ciangĩ othe mandigĩte gũtirĩ mũndũ ũhutĩtie tondũ ndahutirio nĩ mwana ũcio wakwa na wendo mũingĩ arĩ naguo harĩ niĩ ũguo nĩ njiguaga ndĩ thĩ mũno no nĩ hoyaga Ngai acokie ithenya rĩa mwana ũcio wakwa pole sana na thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ ona rũgano rwaku nĩ rwa encourage mũndũ ũngĩ kwĩhe hinya na kũũmĩrĩria na kwĩhoka Ngai thengio mũno twakena thimũ ona niĩ ndakena thimũ yakwa ndĩrĩ yaingĩra rĩngĩ no nĩ ngeragia cio ciothe ciaku nginya cio ũtukũ nĩ thikagĩrĩria thengio mũno na ũrathimwo nĩ Ngai mũno amen asante thank you thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 8 thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 8 nĩ ruo rũingĩ mũno haya 0722 720 nende ithe hariwe tumama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wehia wothe ninge na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩgĩa watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori itinge ninawehia nowe wiki wahota ndirĩ na yakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga humba nguo ndĩmũhũthĩre
thondeithagia ndĩ omwe yanongothie gĩthima gĩaku there ingo ĩno ya moyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri-cira ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori itingĩ ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakiniĩ ngwĩhoka mũtharaba ndĩ njaga umba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there giwa magegania newa ono kirie rĩrĩa ndarĩ mũtu mũmũ ngũka maitho nĩũ tugi wanyo nirie gwĩtigĩra Ngai nina woya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno ona moma gerio no tugi ocio wiki nioka ginya gwaku Wathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake moyo wakwa wothe nao tugi
gake naga toke gosha gato rome miaka giri otu giwa mage gania newa ono kirie ilia dare motu momo ge goka my love lilia dare motu ge goka my love oh lelia dare motu enge goka my love so well nyendete ningorera hariwe iriamba rainene nowe wakuhonokia hiva baruine shaku niye mundu modheni honokianga iwakwa itera moyo wakwa wehivoa kwanowe na muro wakwa nowe tikainga toarewe joya unjetekere nowe uteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri-no waku mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene honokia Ngai wakwa gitĩra moyo wakwa oh Jesu honokia mwathani ndanyihĩrwo honokia mwathani ndanyihĩrwo honokia mwathani ndanyihĩrwo
Nalewe Joya ujitikire Veruka wakwa Ginya tene atene Mwalaninde. Oh yeah, so tumutaga mudogo etoka maukaro goroboro wetagwo ihiga no tugi Jesu ni unyendete rwimbo rwega. Ici ni nyimbo cia mafuku-ini, rwimbo rwega muno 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 muno. Hau niho tugukorwo tugikinyia ndereti itu muthenya wa umuthi. Ndakorwo ngithoma ndumiriri imwe cia andu aria magereire maundu ta macio, na ni ndumiriri nginya ciena ruo, na imwe nginya igatuma mundu akigwe hita maundu mararema. Ukaigua kiundu ni giako gikiritu muno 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 muno. Ndirenda tu tondu thaa kenda ni yakinya munjitikirie tu thakire andu acio managerera ruo-ini ta ruu. Rwimbo rumwe tu rwa muini witagwo Maguta, tondu rimwe mundu ni ikaraga uguo ugeciria uhoro wa andu acio kana kau gagutigire, ugeciria uhoro wa mundu ucio wanyu wahurukire na nduri undu ungika. No ndeciria tu kiroko giki ndimuririkane rwimbo ruru tu, ndeciria ndimuthakire muruthikiririe tu. Ni njui rohota tu guteithia. Thaa kenda na ndagika 6. Good morning. Ndeoka twara horana ni karoro hau goko ni kwa Inoro. Kwandikira marua ngutumire na makinye, ndakumenyithia ruo rwi ngoro na ironda iria itoe no gacionia. Korwo mbirira ni kunuragwo ndakuhingurira tuinuke hamwe tuthie twakene uria twakenaga gikuo kiage guturiria ringi. Ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka. Wathire atia noro ndaugire kuu kari kwega atia utacokaga, wathire ukiriria mogeti gatukiugiriria mana ndungihunduka. Uturia niki kiraturiria no menye ni twendaga uture muno, na ugikunirwo uoro tari mundu ngihota kuruhita na ruhi. Ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka. Nitukumicaga twainuka tuona haria twagukoraga hatire mundu, twahura namba yaku ndingiraga noria wamioyaga na gikeno kiingi, mataro na ugi iria wari nacio gitiga tutari na mututari. Thie na mbere kurukoro Ngai agikenda ni njui no tukonana. Ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria we ogatuo gatwite
gatwitĩka ngoro igakenũka warĩ mũrata na mũteithũrani ndwahurũkaga ũiguĩte twĩna thĩna korwo nĩ gũceranagĩrwo kũu wathire ingĩtũrahũraga mũrango korwo nĩ gũikagio apiro ingĩtũra nyandĩkagĩra mũrungu marũa na ndĩmũringagĩrĩrie mũno cira wakwa wambe ũthikĩrĩrio mbere ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa wĩ ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa wĩ ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa wĩ ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau nĩ rwa Maguta, rwĩmbo rũu rũmĩrĩrie mũndũ wothe ũragerera thĩna, ũndũ wothe ũragerera kĩgirĩko kĩu gĩa gũkorwo akĩririkana mũndũ aruzire, gĩa gũkorwo hihi akĩgerera thĩna ũcio wothe, na ndakũhoera tu thayũ o ũcio noguo ingĩkũhoera. Ngai nĩ akũiguĩre tha, nĩ agwĩke wega, Ngai nĩ akũhe thayũ ũrĩa ũtathiraga, akũmĩrĩrie na agũtongoragie. Ndathaka rwĩmbo rũu thutha wa gũkorwo twĩna topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndereti yuma nditũ mũno, nĩ ndereti ĩkiuma nditũ, ndereti ya andũ mauma na kĩgirĩko kĩingĩ mũno, na Ngai amũiguĩre tha, nĩ amwĩke wega, nĩ amũtongorie na nĩ amũiguĩre tha. Thaa 9:12 nĩ ithaa rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Asante sana we wĩ mĩtambo-inĩ na we ũratũthikĩrĩria, thengio mũno, thengio nĩ gũcagũra Inooro, nĩ tũkwendete na tũkwendete mũno. Twĩna mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra, twĩna mwĩhoko atĩ gĩkĩ kĩmera Jehova nĩ egũka na nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima nĩ tondũ etagwo Ngai. Good morning. Wakinya matuona maturora githithi magatucokithia
Yes, uguo niguo ndĩrenda gũkũrathĩra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ atĩ kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku, kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku. Jehova nĩ egũgwĩka wega, kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ egũkũnengereria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũbataire, na nĩ egũgũtwarithia haha nginya hau hangĩ. Egũthiĩ oro ũguo gwĩkĩte wega nĩ tondũ etagwo Ngai. Thengiũ mũno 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 mũno, asante sana we ũcagũrĩte Inoro. Thengiũ we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, nĩ tũkenete na nĩtũraigua wega mũno nĩwe gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, wĩ mũndũ wa bata, wĩ wa bata, na tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno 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 cia mwanya nĩ gũkorwo wĩ hau ũrĩ. Thengiũ mũno mũno mũno, asante nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe. No ndagĩka cigana ona ngorwo ngĩkĩoya thimũ yaku harĩa ha 0722200720, no ningĩ no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo 22989. Ũrenda kwarahũra ũ, nĩ njũĩ wĩ na mũndũ ũrenda gũkorwo kĩarahũra, no ũnyandĩkĩre, nĩ ngũkena mũno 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 mũno, nitashukuru sana. Nĩ ngũigua wega mũno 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 mũno. 22989 ũngĩnyandĩkĩra hau nĩ ngũigua wega, no nĩ ngũkorwo ngĩkĩoya thimũ yaku oro rĩu nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Sante ogo tikũgĩ nĩ kwa Inoro. Good morning. Njiarwa ire gwĩtaga Ngai waku
cokia rugoco ruru ni rwaku. Ocio tumwetaga mundu gwitwo Stan Ranjo na rwimbo ni ruo ruu rwega rwitagwo wikite guku ari kwa Inoro mucii wa Tugina Otana. Thengio muno, thengio guku ni kwa Inoro na ni mucii wa Tugina Otana. Asante sana we ucagurite Inoro, asante we urathie na mbere na gukorwo gituthikiriria kuria guothe uri. Thengio muno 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 ni uhoro wa bata riria wiikarite hau ugituthikagiriria. Nitukwendete na tukwendete muno muno muno. Asante sana we urathie na mbere na gututhikiriria. Ndio uratuthikiriria wi mwena uriko, ngagicokia ngatho niwe, ngacokia ngatho ni urathie na mbere na gututhikiriria. Thengio muno muno ona ni gucagura Inoro, undu ucio ni undu wa bata muno. Na good morning, ndenda riu kuigwa andu aria marahukite, ndenda kuigwa no nao urikitie kwarahuka. Hello, kweru atia wi mwega? Mwega pia. Karibu sana, wewe witagwo atia? Ni Elija wa Muturi muno. Elija wa Muturi muno, karibu sana. Karibu sana, witagwo atia? Leo ule. Ndio wepo mukarari. Ndio mekere. Ndio murata wa ko gweto wa cari katakari okie ko ndo gitoke munyari. Aida ndio gweto jogo eururungaire. Karia yari gogocojo kire mamutukanio na kundu gogwitwo mariguri. Othe batige kare mitambo ni ati merekera urumanya ato na yo tidio thai. Thengio muno, asante sana. Thank you. 0722200720 ni urikitie kwarahuka. Aikono warahukite njariria haria ha 22989 na unyandikire hau no hure thimu. Hello. Good morning. Good morning wa Kamano. Gakena muno mwana witoro cini rwega. Karibu sana we kweru. Ndagucokeria ngatho ni undu wa nderekio muthia na korwo yuma ndito muno. Ngai akurathime na gwike wega so. Thengio wa Kamano, thank you. Eke twarahure patron Dr. James Mwezi wa Kangala SSUGW. Asante sana. Bakiria ndemuririkanie mena mutumia wake nigetha makioe gikuja magitumira Wanjiru. Bitho Wanjiru ndari njero na ndeko ingiro riu. Ni gukaroka Wanjiru. No mugeithie. Niguo. Araura ndirango wa farm kona Michael Njogu. Na ndiro wa Njogu na Mwangi Njogo na Njorogo akiruga na Macaria Mukurino arahure mbare ya nyoko. Mama Neria ciako ithe na Njogu na Waleso na Mugo wa Vidani na Mwalimu Njagoni. Ndikwenda kuriganwo ni Tito wa Cai wa Marigiti na Njai Nenge. Na mundu gwitwo Beni Gethu. Leuri wa engineer na Paulo Ngoge wa Kamwangi na Pastor Gatiba wa Gitaworo na kiarahuke. Asante. Othe kinya miro wa Murungaru othe na ya papa na itho wa Gaceru ari Magogo na muthuri ucio aria mbere oro nake no ndamwarahura. Thengio muno. Na wa Matunguru Nyonjo Ngai akorathime na gwike wega cohi. Asante wa Kamano. Haya 0722200720 ni idhaa ya kwarahorana. We ni warahukire? We ni warahukite? 0722200720 0722200720. Hello. Karibu sana Mugirisi. Iyo ni Mugirisi original wa Subukia. Riu kora hore andu ere tatu jabe na muthuri jere ta guteka na jere na garutira ngufi gutongojiri wa generation fan chehera mwena wa Nyeri skuta githikea. Jabara enda guojera ukonyere town stage yake nda gutojo jifashion ira uke mundu to PK wa msojero wa kawango na mundu to Dr. Huku Mwagida na mundu to Zaka wa Subukia wa Nyabura Vincent Odidati hena mundu to je yemegera mundu to mukera wake to Kabathi ondo mana muthuru to munyodura ngoro kumona wanye na mundu to Peter Ngure na mundu to ame kure mona wa Mathari Nyeri agaithike arafu raje na muthuru to ndo mwabuze kuma Subukia kera sadaka yetu na kera uke arafu Nidamena mahinda magio request no gathake rucio baba yatiguo ni gagucariria rucio akinyu athire kumba Njoroge wa Kawango ndamena ukahingwo na wewe ndugitithie gatoi. Thengio muno muthenya mwega. Haya 0722200720 0722200720. Hello. Hello Sahi. Kweru atia? Good morning. Good morning Ben Gethu. Wakinya kuri moro na kuruseti. Ni hega hau Beni.
Euleke wa kamano ndamuigwa nera hokire. Agena muthenya mwega. Rabu mutumia wetagwo Teresia wa Wainaina arugagira ndocoro ha kurigania na gate ya Miazini Primary ha oguko turi moro ona kiarahoke na mayane ko etagwo Pastor Francis Nduragwa hotana koragwo hare St. Brendan Secondary. Undu gwitwo Jeje Mwenge wa kuria muri matotari moro na ngeithirie father hau uguo. Undu gwitwo muhia wa iria na wa mukunga memiri mamita turi. Atito wa sai wa marigiti na munyere wa barire na ciangio nere. Odo ne inge muno ginya ngetawaru magogore bakore kinango buna jesi ya papa na magena muthenya mwega ne ndani githuwe kuma turi moro. Asante, thank you. Aya 0722 200 720 0722 200 720. Ureda kwara hurau. Hello. Sorry. Radhi atia monene. Wena muijo kama gigatondo nothi. Aikora pa rogo ya kibao ini. Rekende mara horenya beni na mwalimu kimiti wa marune jere werotha. Tare wa gorongo na mwagi jogo. Urumeri kafuni akirire muno. Neguo. amase wakamagina titawasa yo amarigiti na mwagi wa beni udo utamu wa bita nire agawa ganwa kalifafino akamano wa kirere na pasta gatifa there mudu witojero waki huyo neko mugwita hayo na wajini wagithiga magina muthenya mwana muhesu wa murugaro thank you asante sana thank you haya ni weri ujetereire na ndenda ohure nigetha ngigwe urenda kwarahura u kiroko giki kia umuthe mundu wanyandikira ndona good morning shohi wa the fethi arahura patron James Muriithi wa Kang'ara arahure mundu gwitwa ina wa mugure emwiki Fauru Ngugi wa Kamwangi Michael Jogu na Nduro wa Jogu na panel wa inaina kuria kirere na wa Kamano nake ndamwona hello shohi arahura Dr. Mudogo toda gitari Dr. Paul Mwagi wa Gifishom warahure wega ona ndona muthuri ugwitwa Gicura wa Bethi Gicura wa Jeri ndamwona muno asante nimekuona vizuri sana thank muno o mundu ndirathie ngimuroraga numereri yaku yothe haria hothe urameikenera miona athie ngimionaga wega tukwamba tuikirio ro hanini ndakenda ina nuthu Ati
Oh yeah, social tumwitaga mundu gwitwo mheshimiwa Sarah Kemunyi. Rwimbo rwitagwo Difei. Rwimbo rwega biũ. Rwimbo rũthaka mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ rĩu thaa 9:35 kũrĩa gwa 22989 andũ no mararia na ngagĩkena mũno ndona ngũkũmanyagia arĩ kũrĩa warubaganya kĩambia mĩtambo-inĩ wa Jane wa Gĩthĩga ona kĩranjĩra mĩtambo-inĩ Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ na ndona mũndũ gwĩtwo Josie wa kuma Kiambu Road. Thengio mũno asante Nduro wa Njogu ndakuona onawe ona nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Sũrũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gakoe mĩtambo-inĩ mũno ona Njoroge wa Kĩhuyo hata wewe nimekuona asante. Kũu nĩ gwa 22989 we nĩ njũĩ nĩ warahũkire na nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte already. Hello jambo Kriva engineer. Karibu sana orede twarahore munene. Nakade marahore ndo jaroro akamano. Tawara magogo. Yashira papare. Mundu usabira gwafa mkore. Danwa mekogi na mundu weto ira kashiamanirie. Na mundu weto anyike makanikare. Oda bimere atriri. Matugashe je mutabosho. Atirio doge asante. Thank you. Aya, 0722 200 Noeja Tereire, hello. Kurathi atia Mwangi dawa? Ano wake huyo? Wangijo. Ina adisiya tito kama lemurangale. Kama dikiria mudanya mwega mamwisa mwonaga. Akiri hega hau. Dikiria mudanya mwega. Thank you mono. Asante. Thank you. 0722 200 720 wenu warajira watuthikiria wi mwena gani? You have received a reverse call. Mitugo ya ndikwenda, mitugo ya hapana, sitaki hiyo tabia baya hiyo. Ya ndikwenda. 0722 200 720. Hello, kwero watia? Yani atinika 0722 200 720. Hello, Inoro. Hello, Sahi. Kwero watia? Inoro Wagasheri kumara magogo kina gofu. Karibu sana Wagasheri. Asante. Urenda kwarahura u? Ndio Mwangi dawa hau na moto gweta beni gizuwe. Ageze je menge na nigeje na iguto akamano. Karenjera huwa jo nigithenya. Njoroge wa Kĩhuyo mugo wa bidani. Ndende nenda yuda muigo hau. Echa papa na mukuma mugo na mero wa murugaruri. Njoroge mugatundu na pita sherere. Onyeke makanika no izaka uciamani na watho kuhinya Mwangi. Na muruto gweta waja mare na rasa na jinu wake. Ngo wakamago imeide miherere. Itwasa yamba kikiria nakirite muno hau na manu Mwangi jogo ori. Matugura enyo. Ndio matiga mitabini na mzee Mwangi jogo. Asante sana. Thank you. Haya 0722 200 720. Wenu weje Tereire, hello. Kurathi atia we kuri ori? Hello. Kwero atia wewe mwe? Utina uri sohi. Karibu sana, witagwo atia? Ucio ni Wagacunje. Wagacunje, karibu sana. Kuma Juja Murera. Karibu sana, urenda twarahure Wagacunje. Nyambe jarahure maitũ witũ. Mimi kawa jiro Wagacunje. Kũrĩa kĩrĩ mahiga Njũngĩ Gatũngũrũ. Njoke jarahure my uncle. Ewe Joseph Maina kana ithe wa Biti Gatũngũrũ. Njoke jarahure guka witũ. Ewe Samuel Okaigi. Othe ndĩmere maikare mũtambo-inĩ wa Inoro. Asante. Thank you. Okay. Tukwamba tuikirio ro hanini. Nitugukorwo tugicokereria
0722 720. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugethereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hora *860 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hora *860 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakeu nginya mũkeu, Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Maru maku negoe no menyithie mabata maku hende onolio nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuingirie gaya roigare timao ya maku daruro kire ngako maigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuingirie matongwire yene joe kiriayo bataire ona pere weoete ningorago jore lejera yene inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuingirie Ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe inda rĩrĩa rĩega nĩagũkũhe kĩrĩa woete inda yakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete arĩa kinyae otiro dono
atigagia atakuhikirie Takarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kilia oete niguondume me ukikose inda ya kaile kinya kaya kaikia ulia moete nalia kinya otiyo donomwe ngayati gagia atakuhikirie ekotomae kumenyo wakwa na kumenywa tene kuiguaga ikikumenyo ya tinda ria kinya nyikaindire undu itaigagia inda yakaire kinya kaya kaikia uria moete naria kinya otiyo donomwe ngayatigagia atakuhikirie inda yakaire kinya kaya kaikia uria moete naria kinya otiyo donomwe ngayatigagia atakuhikirie Oh yeah, so tumweta mudogo itwo Haron JM na rwimbo rwitagwo no ria mbere riria wahoire no kira Ngai maundu maria urenda ndera wahoire Ngai no kimwira ndirenda no ria ukiguire ni tondu etagwo Ngai riu andu akwa ri nie ndiona ta mathaa makwa merekeire gukorwo magikinya ni tondu mudogo itwo nyina wa Ngeci ni kuingira araingira na akiuga ni gukiingira oguo ri ni agugutwarithia wega ithaini ria guthereruka nawe nie kiria ngwenda wike ngwenda unyandikire ndumiriri oro riu hari ha 22989 tukirikiriria Thigithete gaga kwihitha gunekaneirio nituria oru aria ndanehoka gutirio tigarite wetu wetu ururu wa thenie nende oshamite kagicurania na ngamenya wene hinya wothe na mudeithuri no wetu wetu leo Chi
tharekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene Nangirie mwe magego motho wakwa Nangiri komi mwena wa urio Utire kaoru kage guhereria Urio nanie Urio nanie Oh yes, ruru tago ni ujigaine rwa Joyfrey wa shira rwimbo thaka muno very nice rwimbo rwa tukinyeria wega riu thaa iciri thaa 10 tigaritie o ndagika 2 na mundu gwitwo nyina wa angeshikesha igia. Good morning. Good morning Shohi. Twirigaine mweri uyu kana ni mweri uri ungi? Mweri mukuru. Ego ndagire guciria ngari gwa. Aca twari nawe riri. Nona Friday rucini. Friday rucini kwari tariki 1. Kwari tariki 1. Kwa nituonanite mweri uyu. Mweri uyu nituonanite. No hana tuonanite tu briefly. Aga briefly o ihenya. Atha ici uko namna gani? Ndi mwega. Mweri ndurakindwara uru as this far. Nige mweri ndungiambiriria gutwara uru tene uguo we nawe. No tukirigwo ni namna gani? Tari ucio igikoheteirie. No turigwo wambiririe gutindikirira hau tariki 5 no turigwo muno. Hana atia ndi na kauru andu ni egothe biu na
ndi chonjo ndingiuga ndina gathina ona hanini niguo Ngai ni anjikite wega niguo riu ri tigukirikiriria nigetha riu nani ngiumagare nawe ukioerere riu hau hangi mamathaa maya meri ndike andu ayo matwarithio wega nigetha maundu magikome sawa sawa niguo atumahe mbia mbia ciikuo uhoro ucio na ni ngumanengerete uhoro ucio ni ngumerite ni moe koguo ni moe wega o matingiuga ati ningi matikiui ni maramenya kwina pesa na mbia ici ni ciao niguo ni hau ni hega cohi riu ri ni ukunjitikiria nyumagare ndukwenda tuikaikare ni ndienda guikaikara tondu na Nderitu na Jeff ri matinenda kunjikaikaria ona hanini asa maringirio ona ndagika ona imwe matingikia kuia cigana ona ni moikaine no matinanjikaria uguo renda nguikarie riu ene wikarie uhorere uhorere ukahora ndukaigue wina gathina tuikaikarie ta ndagika riri ti nyingi ona ndagika 18 tu reke cikare kenginye tu hau ndahota we nawe hau hangiri tuthie na mbere we witindike ona ndire wiki ona no wina muthikiriria wakwa ngigwa viu ni wamboe kari gacuhi haja gacuhi ario haria kaumoka geithia gacuhi gacoka gagicoka ni karibu sana ugiana muthenya mwega na amenia tuonane rucio ni undu wa Ngai utongorio asante sana thank you muthikiririe tuonane rucio ni thaa 10 na ihandite wega ndagutiga moko-ini mega ma Wanjiru ugiana muthenya mwega Ngai agwike wega na akurathime.
imenya tiganiwe niĩ ndingĩtũire niĩ ndaturia maru nĩ mbere yaku imenya tiganiwe niĩ ndingĩtũire ndoiganiwega ndoiganiwega baba ndoiganiwega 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 baba ndoiganiwega Inoro Mugen Mutare. niĩ ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega niĩ ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega ndoiganiwega ndoiganiwega baba ndoiganiwega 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 baba ndoiganiwega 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 baba ndoiganiwega ndoiganiwega Dauga ni wega baba, dauga ni thank you. Rwinetwo ni Sami Kagodho na araiga rushine ati we ni araiga ni wega. Ni wega kuri Ngai ni kumuhe kiheo kia muoyo. Ni wega kuri Ngai ni undu wa kumurathima, ni undu wa kumuhe season njega, ni undu wa kumuhe mahinda mega, ni undu wa kumwika maundu mega. Na ithuĩ rushini rwega nitauga ni wega mwathani ni undu wa maundu maria mothe Ngai utuhete irathimo turathimete nacio. Rushini rwa umuthi ni watweroheria o umwe witũ kĩrathimo ni tauga ni wega. Ndoiganiwega baba ndoiganiwega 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 baba ndoiganiwega. Amen, amen, amen. Ate ithuĩ nĩ twarahuka na Ngai niwe watwarahũra nĩ twauga nĩ wega. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha. Tha ciake igakorwo igĩkinyĩra o ũmwe witũ na tha ciake nĩ njigũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwega atĩ ũkai harĩ niĩ, ũkai na mabataro manyu, ũkai na kũhinyĩrĩrĩka kwanyu, tuĩkai akũnjĩhoka na nĩ ngũkorwo ndĩ mwĩhokeku. Aratũmĩrĩria rũcinĩ rwega, agatwĩra nĩ atwendete, agatwĩra nĩ atũiguaga, agatwĩra nĩ arĩtũrũagĩrĩra mbara citũ, ithuĩ tũkamwĩhokaga, ithuĩ tũgakenagio nĩ kiugo gĩake, tũgakenagio nĩ ciugo ciake, ciugo ciake igatũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, ciugo ciake igatuĩkaga cia gũtũmĩrĩria atĩ twetha handũ tũngĩũrĩra mũthikĩrĩria wakwa, wetha handũ ũngĩũrĩra, handũ harĩa ũngĩhitha na thũ itigũkinyĩre, hanyũka harĩ Ngai, hanyũka harĩ Mwathani, ũrĩra harĩ Ngai. Wera Mwathani gũtirĩ harĩa ũngĩona hakũhithwo tiga harĩ we nĩ agũkũhitha. Arotuĩka wa gũkũhitha mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 5 mweri ũyũ wa kanana mwaka ũyũ wa 2025. Ngai witũ arokũhitha, Ngai witũ arokũiga thĩinĩ wa hema yake, akũmenyerere na akũgitĩre. Ũyũ nĩ Ngai wa Ngai ciothe, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Hihi nĩ warahũka mũthikĩrĩria wakwa wĩna
gĩkeno ngoro-inĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ warahũka wĩ mũgima ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ warahũka ũrĩ na mĩhũmũ, agũtua matigari make ũmũthĩ, agũtaranĩria hamwe na arĩa marĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ hena mweke, kana nĩ akũhete mweke, ona niĩ nĩ ahe mweke, nĩ ahe ihinda rĩa kũhota kũhingia marĩa itanahota kũhingia mũthenya wa ira, marĩa itanahota kwamũkĩra mũthenya wa ira, ngahoya ndirotuĩka wa kũmamũkĩra ũmũthĩ. Ona mũthikĩrĩria wakwa, reke ngoro yaku ĩcanjamũke nĩ ũndũ wa Ngai. Atĩ gũgũtuka na gũthererũke, gũgũtumana na kũgĩe ũtheri, nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo rĩ, marĩa ũrĩ namo rũcinĩ rũrũ, marĩa ũragererio, marĩa ũrahetũkĩra, menyithia Ngai. Reke ngoro yaku ĩcanjamũke nĩ ũndũ wa Ngai. Reke ngoro yaku ĩkene nĩ ũndũ wa Ngai. Reke ngoro yaku ĩgĩe na gũkindĩria, ĩgĩe na kũhorera nĩ ũndũ wa Ngai. Na karibu sana nĩ Thererũka Tuesday, arĩ thaa 10:11, thaa 10:11. Na tũkĩrĩ o hau ikereka rĩrĩ rĩa mbere, Inoro FM, ceceni yaku we. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na karibu sana gũkũ Inoro FM, harĩa tugaga Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe, kũrĩa tugaga tiga nĩ mwathani gũkorwo arĩ mwena witũ, Ngai gũkorwo arĩ wa gũtũnyitĩrĩra haha tũrĩ tiho tũngĩrĩ. Onawe mũthikĩrĩria witũ, Ngai akũrathimĩra mũthenya waku, athiĩ na mbere na gũkũrathimĩra mweri ũyũ wa kanana, maũndũ matuĩke ma gũkwagĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Nĩ ngwendete mũthikĩrĩria wakwa, njarĩria kũrĩa gwa 22989, nĩ ngwendete mũthikĩrĩria wakwa, njarĩria kũrĩa gwa Facebook Inoro FM, no wĩingĩre live mwena ũcio, na makĩria ona WhatsApp number yakwa no ĩraruta wĩra wega ta wega, namba ĩyo nĩ 0722-200-720. Njokere namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0722-200-720. Na karibu sana, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigairĩ Anastasia Karanja. Aya mahana mwathani wao, matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Tindoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana, mwathani wao, mahana mothe, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana, mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Moigago rĩa Ngai arenda kugwo, aya matirio hinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana, mwathani wao, mathure kũna. Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana, mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Inoro FM Sheshenya we Nitugo yao ne meduranire Matire oru mahana dutura Matwerie wega nioge mono korenya moya de Tweria wone Matige hene kakana mataho Mahana jesu Korosia osirira geriogai Matire oiguidhanio na mehia Korosia osirira geriogai Matire oiguidhanio na mehia Mahana jesu Thank you. Imatungataga na managoro theru na makoragwo matiendaga uhoro wigie kuganwo ni undu wa ciiko ciao guteithia mateithagia matiendaga kuganwo kunyitirira manyitagirira aria mari thi matiendaga kuganwo aya ngoro ciao citiui kuhotwo ni taki aya mahana mwathani wao ndikana we muthikiriria wakwa uri umwe wa aria mangitaranirio na andu ta aya mambiriria undu matitiganagiria tondu ni makoragwo makimenya mari na Ngai thiini wa rugendo rwao ndiwe kana muthikiriria wakwa uri umwe wa aria makoragwo matuite itua ria kurugama na kurugama wega na Ngai na matua itua maticokaga thutha. Thank you mwathani wao rucini rwa umuthi aya mahana ota mwathani wao na matioi gukihotwo ni kuga atia. Good morning, asante sana riboro wega ruinetwo ni mutigaire Anastasia Karaja rugitukinyithia wega riu thaa 10 na ndagika 16. Thank you. Aya matioi kuhoto nitake. Amen, amen. Aya ni aria mahotanĩirwo nĩ Ngai. Thengio muno muno makiria tondu ona mitugo yao ni mithuranire, mitugo yao ni miega, mikire yao ya maundu ni urakimiona, ona witikio wao ndungiinainio ni thina ona uriku kana ni ki kana ki kingiuka mbere yao kingituma witikio wao utike wa kuinainio. Thank you so much. Ngai arotuteithia, Ngai arotuhe ugi, Ngai arotuhe hinya na Ngai arotutumira roho mutheru uthie na mbere na gutunyitirira nigetha tukahota gukuhiriria kumukuhiriria muno makiria na makiria kwenda muno kuhanana nake na kurumirira na kwenda mathani make. Thank you na gumutia na kumwitigira. Thaa 10 riu na ndagika 17 tumanyithio tumathaa tucokererie kuria tugukorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai uria gukorwo agitumiriria rucini rwega tukiingira thiini wa mahoya twaririe Ngai witu muthi tunitumwariirie no tuguthie na mbere na kugiginyana ithui tondu ni turamenya uria uratuthikiriria uria watwarahura ari muoyo murata wakwa. Ngai arokurathima murata wakwa, Ngai arogwika wega kiria ki ngoro-ini yaku, kiria wirigiriire muturire-ini waku, kiria ungienda gutwika kana haria ungienda gukinya. Maundu maya mothe Ngai ni amoi, no indiri ni akenaga riria tukumwira, ni akenaga riria tukumwihoka mabataro maitu ria tukumwihokera. Na twiragwo atiriri, Daudi augaga kaingi ati we ni akayagira Ngai na akona macokio. We ni ariragira Ngai na akona akigirio maithori. We ni ainaga hindi ciothe nyimbo cia gucokia ngatho tondu mahoya make ni macoketio tondu wa uhotani uria amukiraga kaingi na kaingi ni undu wa Jehova. Reke tumwende, reke tumutue hinya witu, reke tumutue rwaro rwitu rwaihiga ruria rutangihota kuinainio ni ki kana ki. Muthenya wa umuthi Ngai aratwira ni we riuriro ritu, tuora hariwe kana tuorira hariwe mucukani ndatukinyira. Though
citihota gutukinyira. Mibango iria bangitwo nduma-ini no kuhurunjwo ikuhurunjwo igutwika tu mibango ya tuhu o mibango tu no gutiri undu igukinyanira thiini wa ritwa riake. Ona kungiinaina atia, ona kungithingitha atia, Jehova ari na hinya wa gutuma turugame wega. Jehova ari na hinya wa gutuma muthikiriria wakwa urugame wega. Niki kiu kirakuinainia rucini rwa umuthi? Niki kiu kiratuma muturire waku gikorwo githingitha ta kwina athi kwikio muthi? Ira Ngai undu ucio, wihokere Ngai no tuike wa gweterera, ukorwo uri umwe wa aria mari uhoro wa gweterera, matakuinaina na matagwetha solution kuria matagia gukorwo magietha. Rimwe ni tuthia kwihanda kuria tutagiriire kwihanda, rimwe ni tuthia gwetha macokio kuria tutagiriire gukorwo tugietha, rimwe ni tuthia gwetha uteithio kuria tutagiriire gukorwo tugithie. Ngai witu arotuiguira tha, agikorwo ni tuthiete kuo, agikorwo ni twicoketie, agikorwo ni tugite na nganja, Ngai aroturekera. Ngai arotuiguira tha ni watha nyingi, ni atweroheria tha ciake rucini ruru, aroiguira wetha onani arojiguira tha, agicerera aria agi na kirathimo kia muthenya wa umuthi, agicerera neighbor yaku, agicerera ucio murutithanagia wira nake, ndakariganirwo ni gugucerera murata wakwa. We uratuthikiriria, we uhingurire radio yaku Inoro, Ngai arogwika wega. Ona ewe nja wa bururi, Ngai arogwika wega. Silent listener we hau, Ngai arogwika wega, na Ngai arotwika wa gukurathima. Thaiko riu ina ndagika 21 ni ngwenda tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai agwitwo mutungatiri Gwandaru na Jehova uria wiguaga mahoya, Jehova uria ucokagia mahoya. Ndina mwihoko ati ni agutucokeria maya umuthi. Karibu sana we waingira mitambo-ini, tugithereruka wega, turuga ni thereruka Tuesday. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede. Inoro FM, shesheni yaku we. Henderia Israeli manyiteto memego ate.
yarotuohora maria magikorwo matuohete yarotuohora makai mutoi Ngai witu na Ngai witu nioe guthondeka njira ciake we mwene na tungihota atia kumuinira turi ngombo. Thank you so much Karo Wanjiru rucini rwa umuthi. Imwe ni tukoragwo na maundu turarua namo, maundu marageria gututua ngombo, mathire ndwari rumena gukirirwo muno gutindikwo ni muturire kai tungihota atia kumutungatira na kumuinira turi ngombo. Tungioi ni Ngai uriku twarahurire rucini rwa umuthi, tungituika gutaukwo uria ekaga, tungitaukwo ni mwiciriria wake, no tumenye kuna ni Ngai uri hinya, no tumenye kuna ati maundu-ini mothe ari o giti-ini giake kionene, no ikarire giti giake kionene, ona kurikaire atia kohana atia makombe mangihurutana atia. Thank you so much Kai Motoi Ngai Victoria Tarie. Tumwitaga a powerful God. Thank you so much na dugata ya Ngai twina ke mitambo-ini. Karibu sana dugata ya Ngai geitheka rucini rwega. Na ndageitheka muno Shiro. Mwathani agocwo. Amen, amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Dire na uru. Ni good morning. Morning to you. Ndirehoka nuwarahoka wega dugata ya Ngai. Jarahuretwo wega ni Jesu. No ri umwe wa aria mohoretwo. Nima demuohoritie tena thayo wa Jesu ma. Amen, amen. Karibu sana Inoro. Asante sana gakena. Na ngacokeria Ngai ngatho. Negukorwo atuhete kahinda kangi na muthenya ungi mwega rucini rwega. Negukorwo ti kawaida mundu gukorwo muoyo. Niguo. Ndina thayo ndina kirigiriro njitagwo Reverend Njoroge Kwandaru. Na hujagia na kanitha wa People's House of Worship Kagio. Na kuria tuhujagia tuendete Jesu na turi ahonoku. Niguo. Rucini rwa muthi tukoragwo Kagio haria stage opposite hau niho hujagiria. Na tuhujagia kuu tuendete Jesu muno. Na rucini ruru rwa umuthi ni kwenda twaria o kiugo kinini Shiro. Negetha tucoke tuthie mbere ya Ngai tondu Ngai witu ni mwehokeku. Rwimbo rutwarikia kuigua ni rwimbo ruraria na ruringanite na kiugo kinini kiria ndingenda kwaria. Ni tondu tiga ni Ngai hau tukinyite tutingikinyite, tiga ni tha ciake, tiga niwe tuiguireire tha, ti uria turiega, ti uria tumwikite wega tugakorwo twi muoyo, lakini ni neema tha cia Ngai nicio cia iguru. Na tungicoka tuhumburie kiugo kia Ngai nigetha tuigue o ciugo igiri kana tuthomera ini igiri kana imwe thiini wa kiugo kia Ngai gucokerithia Maathani 29 na tungianjiriria muraini ucio wa gatano ukauga atiriri na nie ukauga na nie akauga wega ati na nie nduire ndimutongore miaka 40 weru-ini nacio guo kiruhe nacio guo yani arenda kuatiri ugithoma muraigi wa ithano na nie nduire ndimutongoretie miaka 40 weru-ini nacio guo cianyu itigana kumutwikira mwari mwiri kana iratu cianyu ikimutwikira maguru. Bwana asifiwe. Amen. Ikirenda kuga atiriri nginyagia hau uri nginyagia kiwe nakio ni Ngai uturite no gukorwo wi hau ukorwo ni hinya na kora na thutha miaka iria Ngai akuigite tacu ya wone rucini rwa umuthi no gukorwo ni urite mundu wa Ngai no gukorwo ni urorete no kona future yaku tari rigiriro ono totari undu ungika no kiugo kia Ngai kirauga atiriri ari na ciana ciairi niwe uramera
ati ndari na ithue weru-ini miaka 20 ngitwarana na nguo cianyu itiamuthireire na iratu iria mwari nacio itiire. Uyu ni Ngai wikaga maundu manene. Uyu ni Ngai ukuri mundu wa Ngai. Ona riria ona wina thina Ngai uyu ni akwendete. Ona riria ona ukinyite mwisho Ngai uyu ni uwe. Ndacuthiriria miaka 40 ciana cia Israeli igikomboro kuma bururi-ini wa ukombo kundu ciaturite nyaririkite. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, nie ndari na inyui weru-ini ngithie na inyui ngimutongoria ngimuiga miaka 40 na nguo cianyu itiathirire. Ndukaigue kumaka mundu wa Ngai. Ona angikorwo kirigiriro ni urona ta gikinyite mwisho. Ona angikorwo ni urona togotari undu ungi wetereire. Ngai uyu ni akuwe na Ngai uyu ni akwendete. Ngai uyu ni arona maundu maria uragerera. Ngai uyu ni oi kiria akuigeire. Ciana cia Isiraeli riria ciarikie kuma ukombo-ini ungithoma kau igũrũ ni ukuona magereire kundu kwari na mathina magithie maingatitwo ni thũ ciao magikinya iria-ini ria Red Sea makiona ni mathira. No tondu Ngai uyu ni akoragwo mwehokeku agithondeka njira iria-ini gatagati magituika gukira makira mwena uria ungi Ngai agicokania mai macio thũ cie gatagati na thũ ciothe igituika cia guthira. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, thũ icio ciarehagwo ni mai kuria miena-ini ciecimba maciroragire maugage tarora gwiki tarora uyu niwe munene wao. Ni tondu Ngai riria agwita ni akoragwo na bata nawe. Mundu wa Ngai ndugakue ngoro tiga kwaga kirigiriro. Rucini ruru rwa umuthi Ngai ni akwendete. Ni kuri undu mweru aroka gwika, ni kuri njira njeru aroka guguthondekera. Tarora riria meweru-ini uria Ngai ekaga tondu Ngai ni akwendete mundu wa Ngai. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, riria makoragwo magithie weru-ini ni gukoragwo ruhuho rwiheho nene muno. No kiugo kia Ngai gikauga atiriri, wakinya utuku ri ni kumatongoria matongoragia na matongoragia ethiini wa gitugi kia mwaki. Gitugi giki to gia kumamurikira tu. Gitugi giki tuiguaga ri gitugi giki kirakana mwaki uyu urakana ri ni mwaki wa kurehe urugari nigetha makaiguaga urugari makionaga. Athikiriria mundu wa Ngai haki ati muthenya gwakira ri amatongoragia thiini wa itu weru-ini ni kwaraga muno. Na riria mari weru-ini ri Ngai aikurukagia itu rikahumbira riua nigetha ciana ciake itikahie muno. Uyu niguo mburi uria Ngai anyonagia na akanjira atiriri tikirikane undu wagithie weterere wone uguo. No ungicuthiriria ethiini wa itu ri ni kuga itu riahumbagira riua nigetha andu aria mekuria thiri matigakihie. Mundu wa Ngai ndungiurira Ngai ni akwihokete ni akwendete na agakwihoka nikio kuiyite muoyo ni tondu ni kuri undu arenda wike na ni njui Ngai ni areka undu mweru ndukaigue kieha. Rugama na Ngai na wone njira ciaku ati Ngai ni egucithondeka miaka 40 weru-ini. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, nguo ciao itiathirire ona iratu ciao itiatuikangire. Ngai ucio wari kuo nowe wikuo na niwe ugutura. Koguo ngwenda gukuhe hinya ngwire kwina Ngai wa ihinda ringi na Ngai urarugama nawe, Ngai uragwikira maundu meru. Koguo tiga gukua ngoro. We ni kuri ungi wicirite utukuri wa umuthi kana rucini ruru rwega ukona gugikia undu urenda gukorwo wikuo. Reke ngwire kwina Ngai ukui cuthiriria Ngai akwandikite guoko-ini gwake. Itikira ati Ngai ni egwika undu mweru na ni egugucenjeria tondu ni mwehokeku. O haria hothe uri ni ngwenda gukwira ugie na hinya ngioka kuhoya witikia angikorwo ni kurwara gutiri ndwari nene. Jesu ni ahonirie mutumia uria urite thakame miaka 12. Angikorwo ni kuriukia Jesu ni ariukirie Lazaro. Ena hinya wa gwika maundu macio mothe maria urona matangihotekeka. No nguhoyo haria hothe uri kana maundu-ini maria uragera rucini rwa umuthi gia na hinya ni tondu kiugo kia Ngai kiuga thiini wa gucokerithia maathani 29 ungithoma kamuraini o kautuka
ithano kana uthie na mbere ni ukuigua kana wanjiriria harĩa rũgongo wone ũrĩa Ngai ekaga ũigua ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra tondũ nĩ mwĩhokeku ĩtĩkia ngĩũka kũhoya na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega na maũndũ manene ma ũtugi o harĩa hothe ũrĩ harĩa ũrathikĩrĩria ĩtĩkĩria Ngai ihinda rĩrĩ na wetĩkia Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũkumia nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia we wĩ Ngai wa Ngai ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkuonete twagũtĩa nĩ gũkorwo twĩ muoyo thĩinĩ wa kiri nyingĩ Baba iria ituĩkire cia gũthiĩ ĩndĩ watũmenyerera na rĩu rũcinĩ nĩ ũtũkinyĩirie Mwathani mbere twakũmirie roho wothe wa mũcukani ũrĩa umaga andũ aku thutha rĩrĩa mokĩra Mwathi wakwa ndakũria thakame yaku ĩmagitĩre Jehova harĩa hothe marĩ Mwathani arĩa mangĩkorwo maracaya nĩ maruo kana mĩtego yothe ĩtegetwo twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrweka andũ aya aku wega Mwathani arĩa arwaru ũromahonia arĩa mena maithori ũromeka wega Ngai nĩ ndamaneana kũrĩ we tondũ we wĩ mwĩhokeku Jehova gĩke o ũmwe witũ wega Mwathani arĩa meng'endo-inĩ magĩthiĩ na ngari cia maaĩ-inĩ Jehova Ngai cia thĩ nyũmũ ona iria igeragĩra rĩera-inĩ twarega ũitangĩki wothe wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twauneana guoko-inĩ gwaku tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku we nĩ we Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũtĩa nĩ ũreka ũndũ mwega Mwathani reke Jehova twaigua ũira waku Mwathi wakwa andũ aku makiuga ũrĩa wĩkĩte Jehova ngumo na ũgocira ũgũcokerera nĩ twagĩgũtĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na Amen, amen, and amen. Amen. Thank you. Na ithuĩ nĩ twakena akiugo womĩrĩria mũthikĩrĩria witũ nakĩo tokorwo he ũrĩa ũratũthikĩrĩria warahũka ngoro yake inamĩte we nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na harĩ ũngĩ nake wĩna nganja kana maũndũ make nĩ magũkinyanĩra kana maũndũ make nĩ magũtuĩka ma gũkorwo na umithio ũndũ ũcio akoretwo akĩwĩka kwa ihinda ararigwo kana kwĩna umithio. Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Thank you. Akimona adila na mwekere ngoragwo kũrĩa kanitha wĩtagwo the People's House of Worship Kagio na namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda kwaria na niĩ no ndĩmũhoe atike ka message nĩ tũkwaranĩria gwakia makĩria. Namba yakwa nĩ 0720757990 jokere rĩngĩ 0720757990 tukoragwo kũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga opposite stage. Ngai wa moyo wa mũrathime amwĩke wega Shiro ngeithĩria wa Karura na nĩ tũmwendete mũno. Ngai amwĩke wega. Tunashukuru wakati mwema. Tida wega ndungata ya Ngai onaye muthikĩrĩria wakwa uranyitanĩra nanie harĩ ũrĩa wakora tũrĩ thĩinĩ wa mahoya gũkũ nĩ Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tarĩu ingiuga nyingĩra kũrĩa Facebook ndagĩka ĩmwe tu Facebook live ngĩone nũ tũrĩ nake nũ ũragĩtwĩrorera agĩtũthikagĩrĩria ndĩrona Josiah Muriuki ekũrĩa Pretoria South Africa mũrĩmi Mushiri, thank you so much. Donajera kuriokere na gekowi na request no request murimi geta wa Tarbo ogakiuga Tuesday ya kirathimo kuri omwe witu togoretio ni Richo Jenga wagasheri wa Magogo na munene mwai Stima Kimotho Lefty onawe good morning Roshini Rwega wa Beni wa Matara na Dennis Geshia Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona kũrĩa YouTube live ona kuona kurora no turi nake jokere orege YouTube live ni Inoro FM Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much. Ni ndona mũratoge haha Ranjĩra Wanjirũ namba ya 22989 ndandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ũkũmĩona ĩni wandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ
Nĩngũmĩona nĩngũmĩamũkĩra ũrĩa tu ũgwĩka nĩ kũrĩa gwa 22989 ũnjikĩrie message mwena ũcio nawe ũranyitana naniĩ na WhatsApp number nĩ ya 0722000720 tũtiaria hanini ciĩgiĩ mbeca kana atĩa tũhutie o hanini tu Muciĩ wa Tũginotana nĩ ũndũ wawe ũtarĩraingĩra kwa mbeca maisha na nĩtũgwetha mũhotani witũ wa ciringi 10,000 nĩtũgwetha mũhotani wa 10,000 ithaa ritũ rĩa kerĩ na rĩrĩa kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ nĩingĩra kũrĩa kwa mbeca maisha kinyũkia ikinya rĩa mbere rĩa kũhihinya *272*1# *272*1# thĩinĩ wa thimũ yaku warĩkia gũkorwo ũkĩhihinya namba ĩno rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ĩka ũrĩa thimũ ĩrakwĩra na nĩ gwĩkĩra pin ya M-Pesa yaku nĩgetha ciringi 100 cikwarĩrĩria kũrĩa kwa mbeca maisha reke igana rĩrĩ rĩgũtue mũhotani wa ciringi 10,000 ũmũthĩ na no rĩgũtue mũhotani wa ciringi $500,000 gĩthaa kĩa Hagaria Tuesday ũrĩa tu tũngĩkwĩra nĩ atĩ ndũgakue ngoro o mũndũ nĩ arĩ kĩrathimo gĩake kĩrĩa amũkagĩra ihinda rĩa Ngai. Karibu sana mwarimũ Moses Mugai. Thengiũ Ngai niĩ nĩnyonete ũrĩa wĩkaga marĩa wĩkagĩra andũ aku irathimo ũrathimaga andũ aku nacio. Thengiũ Ngai. Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera Inoro Mugine Mutare Morwaru oyo kakonya thank Ngai orotogera ahede makwa oke masokanya thank Ngai orotogera abokena gagosya kwa papa thank Ngai orotogera nenyonete orega iwe kaga Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera Yangago nyondo wako emosie thank Ngai orotogera Nasokyangago nyondo wako esena thank Ngai orotogera Agitagere no mamenyagerere thank Ngai orotogera Nindonete orega iwe kaga Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo thank Ngai orotogera Inoro FM Sheshenia na woti wago godukera thank Ngai orotogera ogoineye rweborwa ogosi thank Ngai orotogera kumona ogosi irogo sokerera thank Ngai orotogera nenyonete orega iwe kaga Makwe okete ningona magega
mageganyana dasiate menyo enyo gai boro togera nengora mageganyana dasiate menyo enyo gai boro togera. Muogeni mutare na nyomba yakwa togotora enyo gai boro togera ukogosaga tene ona tene enyo gai boro togera uri mawega ona kore oru enyo gai boro togera Emenyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete. Thank you so much. Nitukuraha magegania na tha ciaku Ngai, tukauga ni thengio Ngai urotugira. Asante sana. Eni wanokoga tuhonia Ngai urotugira. Thank you. Tuanaga gya kuria mwathani na ugatuhe. Tuanaga gwa guikara Ngai na ugaturathima na mĩciĩ itu. He mutumia urauga urotugira Ngai ni ndagite mwana kwa ihinda ria miaka akamigweta. Ngai wa Hana, Ngai wa Jakubu, thengio urotugira wi munene wi mutugi ni ngukugoca ni undu wa mawega maria unjikiire ni ritwa riaku rirogoco. Thank you so much. Rwimbo ruinitwo ni mwarimu Moses Mugai rwagitukinyithia wega riu ari thashigana thaikumi na imwe ya tigaria o ndagika ndagika eginegi ndagika 14 ndagika 14 tuambe tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ watu ginotana. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ watu ginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Shesheni hakuhe nawe.
Thereruka rushini rwega thaa 11 ya tigaria o ndagika 11. Good morning kuria kwarembesha maisha gakuririkania we waingira mitambo-ini we wahingurira radio yaku ngagikuririkania o ndu munini tu gugikwira kwarembesha maisha 10,000 ndi nacio iria gutigirira ati umwe witu ni inuka na besha ici gukuririkania namba ya *272*1# noyo tu uravatara kuhura thimu-ini yaku na nigetha uhure namba ino tigirira we ni urarumirira mawatho na mitaratara iria yagiriire wina miaka 18 guthie na iguru ni umenyete ciothi no cigukuire meciria ugathaka na uigiririkio kanjira ini Wanjiru ngagikwira ndukihanyuke gwa *272*1# ota kuinuka na 10,000 kiroko giki kiega kana uinuke na 500,000 iyo ni nuthu milioni mbere ya thaa 4 cia rucini turikiri hamwe twi hamwe muthikiriria wakwa ngagikuhoera uhotani kana te mama Ken wa Varisho ona gitawa war magogo na gasheri na maiko jogu wako ura kivere gwikirinya gagige wasolai kwanya kenywa murata wetagwo Josh wa Subukia ekura mwena wa Muranga kagaithia shosho wao ekuria Naikuru ona rathe maciaranirwo nao na aratake othe akamedithiria ihinda riega kanyingi wa 100 kuria tima ola Laikipia East wasalimie wote nidakuona Mwagida wa Subukia na murata wakwa Josh weni urakihoya Ngai akuhe mutimia Ngai arokurathima na mucii waku Ngai arokurathima na mutimia mwega mutimia oe Ngai mutimia ohete Ngai gitio mutimia uria waritio thiini wa thaburi ngoge wa mureithi kuma Kajuko kura mwena wa Kamwangindo kigaithike 98.9 FM tuko chonjosto nidona wamuna ekivurukiri Nyaga County ona emurata witu Ngai arogwika wega witagwo Emma kuma kure mucii wa Munyuthika gakena ni kuona Rachel Jenga mwena wa Baghdad haria hetagwo Iraki aruga dai nauru wa ithaka chairman boda donyo jero yashege murata witu kuma kure wetagwo Seattle etagwo Peter Gashau barikiwa sana wakijimenyithia kwanyu githaa-ini giki ni githaa kia hwaini barikiwa ndona murata ongi haha etagwo Ngugi wa Mureithi onawe geithika JM Menge Ngai arogwika wega present kuma kuria Gakoe mwena wa Githunguri ni dona George Mbote tutwaranite wega ithaa riri nirio ngwiraga ona thimu yaku ni gwamukira namba ya 0722200720 Inoro FM shesheni yaku na rudhiomi rwaku neno ege ya 0735899989 karibu sana we uragitwirora kuria Facebook live tauni ndiona murata we hahara njira ni Wanjiru ni ndacokeria Ngai ngatho ni ajara hurite ucio ni SK Anyuthe niguoko mwena wa Kayole Central Ward ni ndona murata ongi wetagwo Gicuki Maina GM akoragwo kuria mwena wa county ya Nyeri Stanley Mwangi kwanyu githafai kuhana atia nwarahuka wina thayo mwarimu Kabosami onawe Jokia Bati Duro thank you so much good morning kimotho lefti rushini rwa kirathimo ndathoma ndumiriri iria ndirona mwena uyu wa Facebook kuria Facebook live taruhe muratora akiuga ati tuhoere thabari yao yarenda mahoya mathiite mathiko kuria mwena wa Nyandarua County andu hetagwo Malewa Mamiri wa Ngui Rufiri ni sister ya murata waku Peter Maina Rufiri kana mwarimu pole sana kuri family ya murata waku Peter Maina ni matigetwo ni muiritu wao Gayaro momiriria Gayara mwagiria maithori na muthenya wao mothe Gayaro twika wa kumwika wega na murata uyu witu Mire wa Ngui Rufiri aromama athayo ona aria marahurukia endwa ao muthenya uyu mwega aria makumagara nigetha makorwo makiumagaria aria mendete Ngai aromahetha cia rugendo na tukahoera arataya aitu kihuruko kiega gitathiraga tugaga
Ngai oi mothe na Ngai nĩ oi gĩtũmi kĩa maya nyone maya. Ngai nĩ oi gĩtũmi kĩa maya ũkorwo kĩgerera ũmũthĩ. Ngai nĩ oi gĩtũmi kĩa ruo rũrĩa wĩna ruo mũthĩ. Ngai nĩ oi na nĩ agũkũhoreria, nĩ akũhoreria ngoro yaku, nĩ agũkwaũra mĩrigo yaku, nĩ agũtũma ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ, nĩ agũkũhe maũndũ merũ mũtũrĩre-inĩ waku, anatũma aingĩ mũno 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 mambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Anatũma aingĩ mũno mĩrigo yao akamĩaũra na makahota gũthiĩ rĩngĩ, magokĩra rĩngĩ, magokĩra werũ na makahota gũthiĩ rĩngĩ. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩma kĩu ũrona gĩkĩnene atĩa, iria rĩu ũrona rĩrĩriku atĩa na rĩrĩrĩarie atĩa, atĩ ũrarigwo kũrĩkĩra atĩa. Ririkana ciana cia Isiraeli, Ngai atũmire iria itune hagĩe na njĩra. Ti mũndũ ũngĩeciririe handũ ta haha hena njĩra. Maumĩtwo thutha nĩ mbũtũ nene, monaga rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuo. Ona marigagwo tũkiumire nĩkĩ angĩkorwo tũgũka gũkuĩra haha. No nake Ngai no, mĩbango yake ti ta ya mũndũ. Mĩkĩre yake ya maũndũ ti ta ya mũndũ. Mĩkĩre yake nĩ mĩkĩre ya magegania. Koguo reke Ngai ũyũ wĩkaga mawĩko ma magegania akũnyitĩrĩre. Reke atuĩke wa gũkũnyita guoko. Ũcio wetereire agũteithie, reke akorwo arĩ Ngai ũmũthĩ. Na thank you so much nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria wakwa. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya kĩrĩgĩrĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Amina. Mũciĩ wa tũginotana. Mũrata wakwa njĩrĩte niĩ Wanjirũ nĩ nyendete rwĩmbo rwa Ruth wa Mam rũgwĩtwo Kĩgongona. Nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũrũ. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wakwa we nĩ ũrahoya kĩgongona gĩkwarĩrĩrie, na rĩrĩa kĩgongona gĩatuĩka gĩa kwarĩrĩria mũndũ, maũndũ nĩ macenjagia. Rĩrĩa wahoya ũkahoya ũkera Ngai, Ngai ririkana magongona marĩa ndanaruta. Ngai ririkana kĩndũ ndanaruta, kĩndũ ndanakũne Ngai, ũndũ ndaneka. Ngai tuĩka wa kũndirikana. Ngai wa Jakubu arokũgitĩra. Na kĩgongona gĩaku kana kĩgongona gĩkĩ gĩgĩkwarĩrĩra ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩrorehe maũndũ merũ mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia na kĩgongona nĩ gĩtũmaga maũndũ manene makoneka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. He mũndũ ũrahoya na arĩkorwo kĩgongona kĩanjarĩrĩria ũmũthĩ, kũrwara gũkũ ndwarĩte nduĩke wa kũhona, Ngai aroririkana. Na he ũrahoya marĩa me ngoro-inĩ yakwa, kĩrĩa njĩrĩgĩrĩire na ngoro yakwa, na arĩkorwo kĩgongona ũmũthĩ gĩatuĩka gĩa kũnjarĩrĩria nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra. He mũndũ thaa ici ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mĩbango yakwa-rĩ nĩ ndĩmĩbangĩte kwa ihinda no ndirona ĩkĩgacĩra. Kĩgongona kĩrotuĩka gĩa gũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona kĩrotuĩka gĩa gũtũma maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra. He mũndũ ũrahoya akauga, niĩ nĩ menyete Ngai nĩ ahonokanagia, nĩ menyete atĩ Ngai nĩ ahonokagia ngoro cia arĩa athingu. Ona niĩ yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai arotuĩka wa kũmĩririkana. Na Ngai witũ nĩ aririkanaga, na Ngai witũ nĩ ekaga. Na nĩ tũgũthoma tu hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. No nyende tũthome tu o ndagĩka ĩmwe tu mũthikĩrĩria wakwa, nĩgetha tũkĩingĩra ikereka rĩa kerĩ, tũkĩambĩrĩria ikereka rĩa thaa 11 tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa Ruth wa Mam. Ndakorwo ndakwĩra yuma request ya mũrata ũmwe witũ gwĩtwo Dennis Gĩcia. No nyende tũthome ũhanyũke harĩa thĩinĩ wa Thaburi 78. Ndiĩ kana nĩ ũrĩkĩtie gũkinya ho, tondũ niĩ nĩ nginyĩte ho. Thaburi thimo 78. Ũkinye ho Thaburi 78 ũthome, nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe, tondũ kiugo nĩ kĩraria wega mũno. Thaburi 78. Ndiĩ kana nĩ ũrĩkĩtie gũkinya ho 42. Na tũngĩthoma tũrĩ hamwe mũthikĩrĩria wakwa, nĩ njũĩ ciugo ici nĩ cigũtuĩka cia kũrathima ngoro yaku, na niĩ nĩ cikũrathima ona niĩ ngoro yakwa. Na kiugo kĩraria atĩrĩrĩ, kana Daudi augire atĩrĩrĩ. Daudi nĩ arorete akona, na ũũ nĩguo onete atĩ
matiaririkanaga guoko gwake kana muthenya uria amakũrire harĩ mũmaitha. Atĩ matiaririkanaga guoko gwake, makĩriganĩrwo nĩ hinya wake, makĩriganĩrwo nĩ ciama amaringĩire nigetha mahote gũkorwo makiuma kũrĩa ũkombo-inĩ kũrĩa Misiri. Matiaririkanaga ciama iria ciothe aringire, na ciarĩ ciama nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ mariganĩirwo nĩ hinya wake, nĩ mariganĩirwo nĩ maita marĩa mothe amahonoketie nigetha rĩu makinye haha makinyĩte. Na nigetha makinye haha werũ-inĩ niho hakinyire handũ magĩkĩriganĩrwo. Na andũ aya kana ciana ici cia Isiraeli nĩ ciekire ũru mũno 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 nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Rũgendo rũu ruothe kana thabarĩ ĩyo yothe kuma moko-inĩ ma Misiri nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Nĩ mangĩakuire na njĩra itiganĩte, nĩ mangĩahotirwo na njĩra itiganĩte, nĩ mangĩacokirio ũkombo-inĩ na njĩra itiganĩte, no hinya wake ndwarekire macoke kuo rĩngĩ. Hinya wake nĩguo wamatongoria nginya makinya haha makinyĩte. Ona ithuĩ nĩ hinya wake ũtũkinyĩtie nginya haha tũkinyĩte. Na rĩmwe rĩrĩa mũndũ akinya handũ ũkona ihiga mbere yaku, ũkona anga hatirĩ na njĩra rĩngĩ, ũkona anga hatirĩ na ũndũ mwerũ ũrakinyanĩra mũtũrĩre-inĩ waku, mĩbango yaku ndĩragacĩra, mĩbango yaku ndĩrathiĩ ũrĩa ũrenda, ũkona ũkariganĩrwo nĩ harĩa hothe anakũruta ciama anakũringĩra, kũrĩa guothe anakũhatũra. Nĩ mariganĩirwo ũrĩa iria itune tũkwarĩtie ũhoro warĩo, ũrĩa agayũkanirie iria rĩrĩ nigetha magĩe na njĩra. They forgot, walisahau. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo, nĩ tũhanaga ciana ici, makĩriganĩrwo ũrĩa thũ ciao ciameririo nĩ maĩ thĩinĩ wa iria rĩrĩ na matiahotire gũkorwo makĩmakinyĩra. Makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa magĩte maĩ, nake Ngai agĩtũma kũgĩe na maĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ, Ngai akĩmahe maĩ. Makĩriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai amekĩire, na nĩkĩo mambĩrĩirie gũteta na kũnegena na kũrĩra. We ũmũthĩ kana niĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ndiganĩirwo, we mũrata wakwa nĩ ũriganĩirwo, nĩ ũhana ciana ici ũmũthĩ rĩu thaa ici, tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa ruo ũragerera, kana he mũrata ũrendete mũno, mũndũ ũrendete mũno nĩ arĩkĩtie gũgũtiga, kĩhiko gĩaku gĩtirathiĩ ũrĩa ũrenda, kĩhiko gĩaku gĩtirĩ na thayũ rĩngĩ, thĩinĩ wa mũciĩ waku gũtirĩ na thayũ rĩngĩ, tokorwo nĩ mwana ũgũtigĩte ũmũthĩ, tokorwo hena mũtino wa barabara wĩrĩga kũgerera na rĩu ndũrahota, na rĩu magũrũ maku matirahota gũthiĩ rĩngĩ, tokorwo nĩ ũgereire mũtino ũgatũma ũkorwo ndũrarĩ ũrĩa ũrarĩ hau kabere, biacara yaku nĩ cemanĩtie na ũndũ mũritũ, na rĩu thaa ici we nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩa wakũheire ĩno biacara, nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩa wakũhonokirie thĩinĩ wa mũtino ũcio. Na akorwo magũrũ matirathiĩ, akorwo magũrũ matirĩ na ũhoti rĩngĩ, nĩ ũriganĩirwo nĩ atĩ kũrĩ ũngĩ wagereire thĩinĩ wa mũtino no ndahotire kuma ho, aumire ho arĩ kĩimba, ndahotire kũhonoka, no we Ngai nĩ akũhonokirie. Ũkariganĩrwo atĩ kũrĩ angĩ marahoya ihiko, marahoya mĩciĩ, marahoya twana, no we tondũ waku harĩa ũkĩrĩ hatikĩrĩ na thayũ, ũkariganĩrwo nĩ harĩa kĩrĩa ũhetwo. Hihi nĩ ũriganĩirwo nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire, hihi nĩ ũhanĩte ta ciana ici, we no gũteta, we no gũteta na kũũria nĩkĩ, kai gũgathiĩ atĩa, kai ndiganĩire, kai niĩ, kai nĩkĩ njĩkĩte, nĩ marĩkũ maya ningĩ, ninihi, ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũgũtongoretie nginyagia haha ũkinyĩte. Nĩma rĩrĩa mũndũ arĩ handũ-inĩ haha kana ũndũ-inĩ ũramũtanga, ũndũ mũritũ, ũndũ atarona ta harĩ na kĩhonia kana ta hatarĩ na anja, nĩma rĩmwe mũndũ ngoro yake nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno, nĩ ĩritũhagĩrwo nĩ maũndũ. Rĩmwe mũndũ nĩ aritũhagĩrwo nĩ meciria, gũkorwo nginya marĩ maingĩ, nĩ gwetha anja kũndũ kũingĩ ũkaga, ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ. Nĩma rĩmwe maũndũ nĩ maritũhagĩra mũndũ wa Ngai, tokorwo nĩ makũritũhĩire ũmũthĩ, tokorwo nĩ manditũhĩire ũmũthĩ, ũkona mũtũrĩre ũyũ
nĩ ũritũhire mũno, no nĩ ngwenda gũgĩkwĩra rĩmwe Ngai nĩ atũgeragia maũndũ, rĩmwe Ngai nĩ arekaga tũkagerera mamwe nĩgetha tũkorwo tũkĩgerio, kana arĩ kĩgeranio tũragerera, na kĩgeranio gĩkĩ ũragerera rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhetũka kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kũgwa. Nĩ ũkũhana ciana cia Isiraeli kũriganĩrwo maita marĩa mothe mahonoketio na hinya wake na guoko gwake, makagwa kĩgeranio magĩtuĩka matikuona bũrũri ũrĩa wa Kaanani, bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩ arĩa makũciarĩra kũrĩa gũgwĩtwo werũ-inĩ magũkinya bũrũri ũrĩa. Hihi mũthikĩrĩria wakwa, we nĩ ũkwenda kuona bũrũri ũrĩa wa iria na ũkĩ? We nĩ ũkwenda kuona nĩkĩ ũkwamũkĩra thutha wa kũhetũka kĩgeranio? Kanjĩra ĩni Wanjirũ, na ningagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire, ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Ngai maita marĩa mothe Ngai anakũhonokia, na kwaga kũriganĩrwo no kũririkanaga na gũcokia ngatho. 11:04 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni yaku we. Inoro FM ceceni yaku we. Mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ
muthi menyore bataire undu kengenete ino thiragira kigongonaine ruo ruthiragira kigongonaine Asante sana kigogona giki njikira undu umuthi kigogona giki ndetera umuthi jaririria umuthi kigogona giki kigogona we waragia. Thank you so much. Nidrona ucio ni Ruth wa mam ari thaa 11 na ndagika 11 Inoro FM tugaga ni mucii wa utugi na utana na tukiaria horo wegie utana reke twambe tuhutie tu hanini ciringi 10,000 iria turi nacio kuma kwa Rembesha Maisha na bia ici muciĩ wa Tugi na Ũtana na wihotanire rucini na winuke nacio no winuke na 10,000 kana nuthu milioni wona mwarimu mucwe na Jeff Kuria maingira ni undu wa gukihagaria ithe ni guthereruka turathereruka nie njitagwo Wanjiru wa Fausto. Thank you so much thari turi ya keri Esther Karaja. Good morning kuri Inoro FM Facebook live Mwagi Kenyua onawe be blessed Esther Karaja thegio ni ndo ikara mitambo-ini mwina George Gishuru ona Samuel Ajoroge aikaria Kimadi matikigeithike ni ndakuona David Kiarie wa Subukia uhana atia David murata witu nake arakiuga nie gwitu gutikire na uru ithue turi arathime ni Ndirago wa Famko wi kuria Sagana William Kafugi wa kuria Karatina ona murata wakwa ndukigeithike muno ugwitwo mutungatiri David Mwangi. Thank you wikore Kahawa West ona eni ndakuona. Asante sana Wanjiru kuhana atia ni kwega muno muhujia Mwangi wa Mashebe na muhujia wa Mwangi wa Mashebe ni ndaririkana muthenya wa ira tukiaria nawe turaugira tugacemania kuria Karen kana atia turaugira tugacemania kuria Karen PCEA Milimani South Presbytery na Karen Central Parish ona family ya Ndungata ya Ngai Mutiri wa Muiro ni magitunyitete ogeni magitwetera igongona ria licensing ya Ndungata na ni gwikirwo kola na kuheo license ya kuhujia igakorwo kuria PCEA Karen Church ikoragwo iriganitie na The Hub Karen Shopping Center muthenya wa Sunday ino ni Sunday ino yukite na wakwa gwitariki cigana witariki 10 anikwambiriria thaa 3 cia rucini guka gwaku mahoya maku na unyitaniri waku muthikiriria witu ni ikamukirwo na ngatho ukai nigetha turahe mawiko ma Jehova na ni Sunday no yukite tumitaga coming Sunday ni gwakwa witariki 10 wi munyiti ogeni thegio muno Mwangi wa Mashebe muhuje Mwangi wa Mashebe we ni ekirite tiki akauga nie nitakuwa present thegio muno JM Menge kagaithia mukera na ithe wa Grade ndakuona Maina wa Maguru wikura mucie wa Mwiki ona Mama Ken wa Varisho Michael Jogu wa Kiverigwe kuria Kirinyaga thegio Ngai agwike wega wa Fraje mali kuria Kikope Gilgil mwimitambo-ini. Asanteni sana Mama Nelias kuma kuria Koibe ona ora kiuga ndukire na uru Ngai agwike wega. Namba yakwa ya thimu ni 07
0722-200-720. Asanti sana. Reke nyamukire thimu yaku muthikiriria wakwa. O thimu ithatu nigetha tuthie na mbere na gugithererũka wega ta wega. Kana atia murata witu ugwitwo Helen Ignatius. Asanti sana. Gicuru wa Raini na Grace Katiko Kadot. Ngeithi cia Rachel Jenga irogukinyira. Hello, good morning. Oh, pole sana murata ucio yaku ni yarengeka. Ndika na namba ya WhatsApp hakuhi nanie nigetha ngiamukire ona ndumiriri yaku kuria kwa 0722-200-720. Thank you muno mundu gwitwo Anthony wa kuria mwena wa South Gariama ugagitwira we ni warahukite wega ndukire na uru. Good morning, good morning. Morning to you. Kuhana atia rushini? Utina kauru wajirwa Faustoi. De mwega onanie? Yagikena muno ni gukoigwa mitambo-ini. Asanti sana. Karibu sana. Wetagwo atia na weko? Jitagwo Anthony. Kuma South Ngariama. Na nebuga ngegerio itha wakwa ari okuria kiandegwa. Niguo. My brother with Joseph Washira. Yes. Na aikario the South Ngariama. Asanti sana. Mere othe maikare mitambo-ini bikireria Inoro. Thank you. Agakihura kugerera WhatsApp number ya 0722-200-720. Nidirake nani odu wa wewe kuria kwa 22989 utogoretio ni Kaji Dansa, utogoretio ni Josh Wasubukia, Barakatele, onawe makura mushi wa Munyo Thika. God bless you. Githegio rushini rwega. Nidona Gige Wasolai kwanya Kenywa onake. Aruga mitambo-ini na ndaenda gucererwo ona hanini. Kuria ndona nginyagia mundu gwitwo ya papa mushi wa Murungaru ndugitinde wega muthenya wa kirathimo Mwangi wa Wasubukia. Good morning Inoro. Ai Shiro. Kwega rushini. Wega muno oi. Ode ya papa Murungaru. Ode ya papa Murungaru. Karibu sana ya papa. Nĩ ngũthikĩrĩirie na nĩ ũtũtwarĩte wega. Yambe njarahũre gĩtau wa Mũngai. Maburaji marĩ. Yo. Niturakuigua ya papa. Okay, na nani mwingine? Na wa Kamano. Thank you. Mukera wake otonde bere batindi wega ona etaguo. Asante sana. Ngai akũrathime kuma kũrĩa Kĩrigiti Kiambu. Ũranjĩra wĩ mitambo-ini etagwo Ngotho. Thengi mũno Ngotho. Onawe Wanjirũ ndwakĩgeithio nĩ aikari a Subukia. Nĩ ndageithĩka. Ũcio nĩ David Kiarie wa Subukia. Nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku kuma kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri. Eni ucio etagwo atia murata uyu witu Laban Ajega. Thengi muno Laban. Ni ndona request rwimbo rwa Edith Macharia ni nguguthakira kuria kwa haraka mwena ni ndakuona Wanyoika makanika. Salama kabisa. Ona edo gitinde thayo we uratuma message yaku na WhatsApp number ta ya mundu gwitwo Joseph Akiruga Kinywa be blessed we kura mwena wa Kihunguro. Ona efa urugugi wa Kibaũ-ini. God bless you. Wabeni wa Matara muthenya wa kirathimo tinda thayo. Asante sana. Ni ndona murata ũngĩ witũ haha kanjĩra nie Wanjirũ. Ndagwa Boni wa Kabaru. Good morning. Ohoro waku Wanjirũ. Wakwa wagĩrĩte waku? Wakwa wagĩrĩte mũno ndĩ haha country bus nĩ Peter Gĩthĩna. Nĩ ũrokire? Niĩ nĩ ndokire nyanjĩrĩirie kũmenja tene. Yes. Njaraũra patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Maina wa Magũrũ arĩ kũrĩa Mwĩki. Irango wa farm kona njamba wa makutano na mwarimũ Njagoni rĩ. Ondo mona gĩtau wa Mũngai na gaceri yake othe maikare hai. Nora-inĩ mũciĩ wothe binotana. Asante sana. Ndũkĩreke nyambe posi hanini. Twĩcukuru twĩragwo ĩkĩra koma. Ĩkorwo ndũrĩkĩtie kwaria ndũrĩkĩtie kwandĩka sentence ĩyo. Twakĩandĩka composition na insha tweragwo twĩkĩre koma. Na tondĩrĩkĩtie kwamũkĩra thimũ yaku rĩ. Ĩyo nĩyo ngwĩkĩra nĩgetha hote gũkorwo ngĩkũhe mweke ũngĩ wa kwaranĩria nawe. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria, thengiũ nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, thengiũ nĩ gũtwĩrorera kũrĩa Facebook live Inoro FM, YouTube live Inoro FM, kana atia Felix Kiari wa kũrĩa Gakũyũ Kandara ndũgĩtinde thayo. Twambe tũkwarĩria mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo tũgũkwarĩria mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Twambe twarie hanini Wambateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muge Mutare. Negwedete, negwedete, nagoro yako yore, moro vibare, moro vibare morene, odo wagira bare, yanda gomero, ibaradi tomuna, navatarire, hinya wa mwanya hotane, namenya wenewe, hinya ria munene muno, yorwa nithayo, ngekwihokero hotani. Jesoni kwedete, moro wibara munene, wereshe kwa shone, moro wagoka hotana. Jesoni kwedete, moro wibara munene, wereshe kwa shone, moro wagoka hotana. Yarembo tonane, na yabangeta konina, menya wengai, ngekwihokero hotani. Baba watomire, mokanire owene, ushakwa shikeho, rero shirendera yako. Jesoni kwedete, moro wibara munene, wereshe kwa shone, wagoka hotana. Jesoni kwedete, moro wibara munene, wereshe kwa shone, wagoka hotana. Radio Ranaya, Nadia Mararuana, Aguderio, Radio Kamashonorivia, Maria Masharagia, Wayama Kwamaonine, Ruagana, Babo Kamahumba.
wakwa nowe tire kindondo kana mundu ingeti nama chisoni kwede nama oro imara monene beresha kwa shore oro ona iria itowe chisoni kwede te oro imara monene beresha kwa shore oro wagoka motana chisoni kwede te oro imara monene beresha kwa shore oro wagoka motana chisoni kwede te oro imara monene beresha kwa shore oro wagoka motana moro ibara Thank you. Rwĩmbo rwĩtagwo Mũrũi Bara mũnene rũinĩtwo nĩ Magi N. Thengio nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwaku rwega Magi, asanti sana. Na nĩ rwĩmbo rũrakũmĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ, tugaga nĩ wega rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩũka hamwe na tũkaria kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ hamwe tũrĩ ta akristiano tũrĩ hamwe, Ngai nĩ akoragwo ho. Na rĩrĩa wagĩte kĩrĩgĩrĩro kana rĩrĩa wonete bara ĩno ta ĩritũhire mũno mũno mũno, ikaraga ũkĩririkanagia ngoro yaku, ũkĩaragĩria meciria maku, ũkĩmeraga na ũgĩtĩkagia atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya, na ti hinya mũnini, nĩ hinya mũnene mũno, na nĩ ũkwamũkĩra thayũ ngoro-inĩ yaku, na nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ ngoro-inĩ yaku, nĩ ũkũgĩa na kwĩrĩgĩrĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrehoka Ngai akũhe ũhotani, tondũ nĩ ũrehoka Ngai atuĩke wa gũconorithia arĩa othe mangĩkorwo makĩenda ũtuĩke wa kũhoteka, na nĩ agũtuĩka wa gũtũma ũrũgame rĩngĩ, nĩ agũtũma ume haha ũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Koguo reke akorwo arĩ ũtheri waku ũmũthĩ, reke akorwo arĩ ũhonokio waku, reke akorwo arĩ hinya waku rũcinĩ rwega. Thaa 11:26 twĩna 10,000 Nita Wanjiru ndĩna ciringi 10,000 na ngiri ici 10 nĩ ciakuma kwa Rembesha Maisha. Hinya *272*1#. Ndarĩria ũrĩa wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩmenya atĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria, ũgĩthaka na wĩigĩrĩrĩki. Na kũrĩa kwa Rembesha Maisha ũrabatara tu o kũhihinya tu *272*1# ũkorwo ũgĩhotanĩra ciringi 10,000 na *272*1#. Namba ĩno ndĩrabatara ũkorwo na credit thimũ-inĩ yaku, ũrahũra namba ĩno hatarĩ marĩhi. No ũrĩa ngwenda gũkũririkania nĩ atĩ ona kwĩna nuthu mirioni gĩthaa gĩa kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũkũgeria wonekana ũmũthĩ nĩrĩo ũhotani waku gũkorwo ũkĩwamũkĩra. Tokorwo ũmũthĩ nĩrĩo Ngai augĩte maũndũ maku ma gũcenjia, tokorwo ũmũthĩ nĩrĩo Ngai augĩte maũndũ ma kweruha mũtũrĩre-inĩ waku, na ndũkĩrathimwo mũno ngotho wathiũrũrũka, na ndũkĩgeithĩke mũno mũno Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugire kuma Kindaruma, ũrauga nĩ kaba mwena wa Ngai. Ona Ngai ndagĩkũrathime mũrata witũ Pastor Kagwema wa Deliverance Church rwa Nyambo, Ngai agwĩke wega. Angĩhoka mũthenya mwe tũgakĩnyitanĩra nawe Pastor Kagwema nĩ gũkũ mĩtambo-inĩ, ona ũgĩtũhe kiugo, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akĩaragia kũgerera we. Thengio mũrata witũ wakĩaraga na kũũra Kĩrĩnyaga, etagwo Engineer Peter Tinda wega. No ndagĩka 2 tu nĩgetha cihande wega thaa 11:30, na nĩ gũkwĩra nĩ tũgũkorwo na ndungata ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ta 10 ũguo kũgerera mĩtambo ĩno ya Inoro. Thengio mũrata witũ wa Inoro FM, we ũtũthikagĩrĩria, we ũtũtũmagĩra ndũmĩrĩri, asanti sana, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndĩrona he mũrata ũranjĩra atĩrĩrĩ, Wanjiru ũtwĩrire SMS nĩ namba ĩrĩkũ? SMS nĩ 22989. SMS nĩ 22989. Ndingĩnoga gũcokera rĩngĩ, 22989. WhatsApp number nĩ 0722207220. John Mũrĩithi, karibu sana gũkũ Inoro FM kuma kũrĩa Kahawa Wendani, ũgĩtwĩrorera wega Inoro FM Facebook Live. Mwaniki wa Hana, Ngai agwĩke wega. Onawe Mwangi Kĩnyua, Esther Casto, ũhoro wa kũrĩa kwanyu gwĩtagwo Vasha. How is Naivasha? How
how is Naivasha? Maundu mahana ate maundu maikaire atia. Goge wa Muraithi weka juko koria Kamwagi. Mitambo nduragetwo mukira wega kugera 98.9 FM. Ndiona muratoge wito haha ranjira nie Wanjiru. Aiko madana riganirwo ni nguhoya Ngai andekere. Agiko dana riganirwo ma ciama Ngai ananingira muturire-ini wakwa na ciana cia Israeli ni nguhoya Ngai anduike wa kundekera. Na maundu kana ugithoma rugano ruru rwa ciana ici kuma kuria Misiri guthii uguo nginya weru-ini ni ukurora wone Ngai ni ari ihonia kana Ngai ni ari anja ya mathina maingĩ mũno ni ari solutions nyingĩ mũno koguo ri undu ucio wi mbere yaku ri urona tatari na anja urona tatari na anja ya hardship yoragerera kana orito ucio yoragerera kana undu ucio wi mbere yaku urona tatari na anja ya kuhota gukuhonokia ari na anja nyingĩ mũno thiini wa rugendo rwa ciana ici rimwe no mucukani no agituhenererie ati ni turiganĩire ni turekereirio no ndukanareke ciugo ici cingire meciria-ini kana cingire ngoro-ini yaku na wambĩrĩrie gwĩciria na gũikia moko na kuga ona ngakabariria ndaria ngatia te ciana icio ona kabangaria twakĩrĩ kũrĩa Misiri ona ngakabarĩria twakĩrĩ kũrĩa gwa Farao tutigakinya hau tutikarakarie Ngai tondũ nĩ makĩmũrakaririe na angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũririkanie ngwĩre atĩ Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ manene nĩgetha ũkinye haha ũkinyĩte ona niĩ Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene nginye haha nginyĩte nĩ aringĩte ciama nĩ arũĩte mbara nyingĩ nĩ ahotete thũ nyingĩ nĩ ahotete mũcukani na njĩra nyingĩ mũno makĩria kĩrĩa harĩa tũkinyĩte nĩ guoko gwake gũkoretwo kũrĩ wĩra-inĩ koguo na rĩrĩa ũkũririkana nĩ ũrĩkoragwo na kũmenya atĩ ona thaa ici ndĩ werũ-inĩ Ngai ena anja ya kũndũ ta kuo. Rĩrĩa ũraririkana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya handũ wone ta ũngĩhoteka kana wambie kwĩrirĩria kĩrĩa ũtagĩrĩire kwĩrirĩria na nĩ ũrĩrũgamaga na ciugo ciake nĩ ũrĩrũgamaga na anja yake nĩ ũrĩrũgamaga na ũhotani wake nikumbushe. Thank you so much, karibu sana Nandi, tũgĩcokereria tũnyitane na ndungata ya Ngai. Pale mambo yanapoonekana hayaendi, ni ajabu sana namna moyo unahangaika tafuta majibu, ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu. Kuna muda na hofu japokuwa Mungu anaketi kati yetu. Kuna muda na hofu nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi. Kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa yalibadilika mambo, niko yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Mungu nisaidie, nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Noro FM, sheshe yawe. Nakwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi waliopo duniani, na mimi umeniona. Nikumbushe Baba ya kwamba ni wewe uliniponya nilipoumwa,
mlipaji wa bili zetu nyumbani. Ya kwamba kama ungeniacha hatua moja nisingelifika nilipo. Baba, umenikunguta mavumbi mimi na kuniheshimisha. Nikumbushe wema wako nisijilaumu. Nisaidie nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu. Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nikijua ulali niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Ati niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Ati onarira ndirarira na riria ndiragerera morito na riria ndiragerera maundu makunderia maundu maruo ngahota kugocaga ritwa riaku tondu ni ndiraririkana wega waku na ni ndiraririkana uhoti waku na ni ndiraririkana uria wikaga na maundu maria mwathani waneka. Thank you so much. Etagwo Nandi rwimbo nikumbushe. Karibu sana. Turi na ndungata ya Ngai rainine. Hello, good morning. Morning to Wajirwa Fausto. Ni kwega ruci-ini kuhana atia? Kwega muno gukurisha unde kwega. Ameni. Na niĩ ndirĩ na ũru ndĩ mwega. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana. Asante. Ni ndire turirikania muthikĩrĩria witũ mũthĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai acagũrĩire ũmũthĩ agatua matigari make. Nĩ ũhoro wa ma. Amen. Ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩguo. Tageithia muthikĩrĩria ũyũ wakwa. Muthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mugambi wa AIPC Rĩcaũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩratungata kanitha wa AIPC kĩa ndege. Mageithĩke mũno rungu rwa Pastor Maina wa Kanyi ũrĩa ũratungata parish ĩyo ya Rĩcaũ West. Muthikĩrĩria ndĩrenda gũkũrehera kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno, na nĩ kiugo gĩa gũtũhe hinya na gũtũhe mwĩhoko kĩrĩa kĩrenda gũtũririkania atĩ mathĩna maitũ tũtwaragĩre o Jehova, na nĩ kiugo kĩrĩa ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũrango nĩ wa 19 na nĩ tondũ wa mathaa thome o kamũhari hihi ga 14 kana 15 nĩgetha njoke ndĩkie. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Muthikĩrĩria, ndĩrenda gũkũririkania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ ũhotani o wothe no umanire harĩ Jehova. Biblia ĩrenda gũtũririkania gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki wetagwo Hezekia nĩ magĩire na ihinda hĩndĩ ĩrĩa acogothagwo nĩ mũthamaki wa Ashuri. Biblia ĩtũririkana ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ amũheaga nginya mĩkana, ona akamũhe ngerekano, akamwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwĩhoka we Hezekia, ona tiga gũtinda ũkĩhenia andũ, ũkĩra andũ acio aku atĩ Ngai nĩekũmateithia. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, tacũthĩrĩria athamaki 8 iria mang'aũranirie na ngĩng'aũrania mabũrũri mao, we mwene nĩwe ũkwĩhonokia. Na Biblia yagĩtũririkania atwĩra atĩrĩrĩ, agĩkinya handũ akĩandĩkĩrwo marũa nĩ mũthamaki ũyũ wa Ashuri. Na Biblia yatũririkania atwĩra hĩndĩ ĩrĩa areheirwo marũa maya-rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtũririkania gĩatwĩra Hezekia nĩ harĩ maũndũ ekire, maũndũ marĩa ndĩrenda onawe mũthikĩrĩria makũhe hinya, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra Hezekia aiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, acokire akĩmathoma. Arĩkia kũmathoma, ona kĩrĩa kĩandĩkĩtwo marũa-inĩ macio-rĩ, akĩmaiga mbere ya Jehova, akĩmatambũrũkia. Na kiugo kĩa Ngai kĩuga kĩrenda gũtũririkania gũtwĩra hau kamwari ka 15 atĩ Hezekia akĩhoya arĩ mbere yake, akiuga, we mwathani Ngai, ndagũthaitha ũcũthĩrĩrie maũndũ maya mothe njĩkĩtwo nĩ mũthamaki ũyũ wa Ashuri. Kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũkũririkania gũkwĩra atĩrĩrĩ, onawe mũthuri, onawe mũtumia, onawe mwanake, onawe mũirĩtu, kwahoteka kwĩna marũa wandĩkĩirwo ta marũa maya mandĩkĩirwo mũthamaki ũyũ wetagwo Hezekia,
marua macio matumite orare utare toro marua macio matumite wage kuria na kunyua ndikumaka marua macio wandikeirwo magatuma urare ukirira marua macio wonete hinya waku ta wakinya muico marua macio wandikeirwo magutahwo ni tondu wa maroni marua macio wandikeirwo ni tondu wa mucio waku kwaga thayo marua macio wandikeirwo ni tondu wa ciana ciaku kwaga thithi marua macio wandikeirwo ni tondu wa kuingatwo giikaro-ini giaku ndenda gukuririkania ngwire uhotani umaga guoko-ini kwa Jehova Biblia yaturirikania atwira Hezekia riria athomire marua macio na akiona ni marua ma kumuguoyohia ahanyukire nyumba ya Ngai ati mathoma akimunjo akimakonjora atira Jehova thoma marua maya we nawe muthikiriria ndirenda gukuririkania ngwire atiriri hanyuka nyumba ya Ngai unairu tamburukia marua macio umonereirie Jehova era Jehova thoma marua maya tondu ngira Jehova thome marua macio makumakitie macio makuguoyohetie Jehova ni athomaga tondu ngithoma kamuharikae hau kianda yokia Ngai gituririkane gatwira riria Hezekia arikirie gutamburukia marua macio mbere ya Jehova ati mwira thoma marua maya na ndaguthaitha undeithie nigetha mothamaki tondu mothe ni maku kumenyeke kuna ati we niwe uhonokanagia yokia Ngai gituririkane gatwira ati oro muthenya ucio Biblia gaturirikane gatwira ati Hezekia agitumanirwo na undu wa ndungata Isaia akirwo atiriri tondu ni wandira nguhonokie hari muthamaki uyu wa Ashuri ri Jehova ri ni aigua ihoya riaku umothe ndirenda gukuririkania ngwire kungikinyirira na utamburukie marua maku mbere ya Jehova wire Jehova amathome wire Jehova aguteithie ri Jehova ni ekuigua kirero giaku Jehova ni aguthoma marua macio ndiwe kana ndwari nene uri nayo etekera kwira Jehova thoma marua maya nie ndioi kana ni umwe wanyu weherete na biro nene ona mutire murahota kumuthika era Jehova era Jehova thoma marua maya gutiri undu nomwe ugitagira Jehova hinya renda gukuririkania ngwire ona muthenya wa umuthi etekera umiorire etekera umegitanda-ini taria handu uturie maru tamburukia marua macio mbere ya Jehova era Jehova ndeithia ndimukirire Jehova ndeithia thoma marua maya Jehova ndiye kumathoma na niye guka aguteithie kiugo kia Ngai gituririkanagia hau chapter wekirikiria na hau Biblia turirikania gatwira atiriri gwatinyiria handu Jehova ati agituma muraika kuma matu-ini muraika ucio agithia akiuraga Ashuri ati mari aige mono ngiri magana maingi ngiri nyingi andu mari aige ati na hindi iria muthamaki uyu wa Ashuri arokire gukora ati kouja ona giikaro-ini kiraro-ini no cimbatheti agitigira muno nginya akeinukira gwake mucii no Biblia yaturirikania irenda gutwira atia tondu Hezekia ri ndakirire na undu uyu wamugitira hinya ri undu uyu wamumakia ri no kuhanyuka ahanyukire nyumba-ini ya Jehova akiambata nyumba-ini ya Jehova akigia na ihinda ria kwira Jehova amuteithie na athome marua ndirenda gukuririkania ngwire atiriri ona muthi uyu ri muthikiriria tutige kumaka ndukaire Jehova ndumwire athome marua na ni eguthoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni egugutumira uteithio witu wothe umanaga na kuri Ngai undu uria urabatarania no kwira Jehova thoma marua maya ndaguthaitha undeithie Jehova no guguteithia eguguteithia reke tuhoe Mwathani nitwagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kiu kiega kiugo gia gutuhe hinya na kiugo gia gutwikira mwihoko tondu hindi iria Hezekia ageire na ihinda ria kuheo mikana na agiukirirwo ni muthamaki wa Ashuri o nginya akiandikirwo marua na hindi iria Hezekia ageire na ihinda ria kwamukira marua maya amathoma amaka ambatire nyumba-ini yaku na agikuririkania agikuhoya uthome marua macio na umuteithie ti theru Jehova ni wamuteithirie Ngai wakwa ni ndaguthaitha wi kigongona-ini kia matu-ini muthikiriria uyu wandikirwo marua magatuma arari akirira magatuma aremwo ni kuria na kunyua magatuma arari atari toro ndaguthaitha uthome marua macio make na witikire kumuteithia thiini wa ritwa ria Jesu hamwe na uguo Mwathani ndaguthaitha witikire kurathima Royal Media Ngaithe witu ihinda riri Ngaithe witu
wadeithia kwaria kio gya kumwathani urorathima chairman Dr. SK wa Macharia norathime family yake norathime aruti othe a wira a Royal Media amemerekia othe ainoro umarathime urathime Wanjiro wa Fausto ona family yake ona nie undeithie na undathime na unjeke wega tutindie na thayo tumenyerere mweri-ini uyu wa 8 nigetha tuike kirathimo na urathime bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen. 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 Wanjiro. And amen. Thank you muno ndungata ya Ngai ni twacokia ngatho. Thank you. Na nijwe muthikiriria uria wothe wakorwo na uhoti wa kuhota gukorwo akigwa kiugo. Kiugo ni kia mwariria. Niguo. Ngai akurathime. Amen. Tondu Ngai niwe uteithio witu. Niguo. Amina. Ndugitinde thayo. Ungejitikĩria no ngeithie andũ erĩ na heane namba. Aya no nyende kũgeithia brother Indiro Mr. Kamuri wa Liza Schools ari kũrĩa Naivasha. Ngeithie bwana Foro wa Boa Hole kũrĩa Thika. Ashirika othe IPCA Kiandege, IPCA Mienyere, IPCA kwa Njora, Rishau Central na Rishau West mageithike. Na andũ a family yakwa othe na andũ a itũra rĩrĩ othe mageithike na magĩe na ihinda rĩega. Njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mugambi wa kanitha wa IPCA Rishau. Namba yakwa ya thimũ ni 0727983061 0727983061. Tindia thayo Wanjiro wa Fausto o nginya tũrĩaranĩria rĩngĩ. Asanti sana. Ona we muthenya mwega wa kirathimo. Thengi muno nima reke twihoke Ngai. Ona ndio na Fauru kama warauga mwathani ni twakwihoka. Ni twakwihokera muthenya wa umuthi. Ni twakwihokera muturire witu. Ni twakwihokera micii itu. Ona ciana citu ni twakwihokera. Thengi muno tuthie na mbere na gukaira Jehova ni ngwitikania nawe Fauru kama. Una Fauru kama agituthikiriria agitwiruragira kuria Facebook live arakiuga locked sana. Asanti Ngai agwike wega. Murata wakwa ugwitwo Jabo wa Makutano urauga nima uteithio witu ota Daudi uteithio wakwa umaga ku uteithio wakwa umaga kuri Jehova. Uteithio waku na uteithio wakwa umaga kuri Jehova. Thinashara yatigaria dagika dagika 14 anigetha kiega gya kumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro na itanamba gukorwo gikunengereria rwimbo ruinitwo ni Njeru Thiga tutikauma gwaku. Nĩngwenda gũkũhe namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ngĩhũrĩra nĩgetha twaranirie na warahure umwe eri. Namba ĩyo nĩ 0722-200-720. Namba ĩyo nĩ 0735989989. Na ũhũre direct na ũhũre WhatsApp. Na gũtũma message nĩ 22989. Kũingĩra kũrĩa YouTube live nĩ Inoro FM. Kũingĩra Facebook live nĩ Inoro FM. Na tũgĩthererũka wega ta wega Tuesday ya ũmũthĩ nĩngwenda gwĩkũririkania ndĩna 10,000 iria ngwenda gukorwo ngetha muhotani thaici he ndagika ithatu ngorwo ngetha muhotani he ndagika ithatu tu ngorwo ngigwetha we muhotani wakwa na ndagika ici ithatu itana gwetha ri twambio hihinya *272*1# *272*1# rembesha ni hetukie kaheo marwa ni BCLB license number ni 199 na ndukariganirwo we nigetha uhote kuingira kwa rembesha maisha tigirira wina miaka 18 guthie na igoro no githaka ugathaka na wigerereki. Rembesha maisha ni *272*1#. Niko na 10,000. Karibu sana Njeru Thiga tutikauma gwaku Ngai. Twathiete kirimaini riria twahinguraga tunyitanite moko kigwa thuriere makirira kiona maturia maru na kigiriko kingi mena ruo rwa ngoro tame
megutetia Ngai makiuga ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka magũgũkorwo tũgũtige Mugeni Mutare wabararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka magũgũkorwo tũgũtige Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanage ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka magũgũkorwo tũgũtige ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramirie mĩhaka magũgũkorwo tũgũtige. Thank you so much. Ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene twararamirie mĩhaka Ngai na gũtirĩ hĩndĩ tũgoka Jehova gũgũtiga ndũkone mwathani ta watũrathima ta tũgagũtiga ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Thank you so much. Ithuĩ tũtirauma gwaku etagwo Njerũ Thiga na mũhotani wakwa rũcinĩ rwega etagwo Alice. Congratulations, nĩ mũhotani wakwa wa ciringi 10,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩoka nĩ ngũhota kwaranĩria na Alice nĩgetha. Hello, good morning. Morning. Kuhana atĩa rũcinĩ Alice? Kwega mũno. Alice niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na niĩ ndĩ gũkũ Inooro FM. Na tũragĩthererũka wega na gũtuĩka nĩ gũtiriha tũragĩtiriha. Amen. Alice. Yes. Wĩkũ? Nyeri. Wĩ Nyeri, handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Chania. Chania. Chania nĩ Tetu constituency. Na nĩ ndona Alice nĩ ũgũkĩrĩte. Nĩ ngũkĩrĩte tene. Na wahihinya star 272 star 1 hash. Nĩguo? Amen. Na ndathikĩrĩria kiugo. Tuma nawe? Kiugo tuma hamwe. Thengio niĩ ndoka nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ndacera kũu kwanyu Chania ndagĩka nini tu. Amen. Ngwĩre 10,000 cirĩ thimũ-inĩ yaku nĩ ũgũciona okorwo ndũcionete. Amen, nĩ ndaciona. Nĩ waciona. Congratulations. Asante. Ngai akũrathime na mbia icio ituĩke kĩrathimo. Amen. Asante sana. Na ndũkariganĩrwo kwĩna nuthu mirioni ĩna mwarimũ mũcwe. Amen. Geithania Chania mũno. Nĩ ngũgeithania. Wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ oĩ rĩtwa rĩaku rĩa kerĩ?
Ngitagwo Alice Wambui. Thank you. Amen. Asante sana Alice Wambui kuma Kuria Shania, congratulations. Ni muhotani witu wa shirigi ngiri ikumi thiini wa thereruka Tuesday umuthi, ona rucio thereruka Wednesday no tugakorwo na muhotani umwe wa 10,000. Riu ni gutiga mwarimu nigetha akunengererie nuthu milioni na makiria guterebe wega thiini wa tabarira ya hagaria. Mwasi wa mugi kuma Kuria Sharagita, thank you so much. Ngukumanya ginya Kiambi Elbago nigetha iga washira wa thome mwea, ona Panuel Waina ina wa Kuria Kirere man Jiro babake Claire Kuria Gishugo Kirinyaga, tuko pamoja sana. Kiuri wa Ruben ona wega ya kurathime na gwike wega, congratulations MC Chapo kwa Kagumo Kuria Kirinyaga, akagira kadara tumukumia Yesu Kristo mwarimu Jagon, ona emurata witu mu Kristi original gaya gwike wega chaplain John Jage kuma Kuria Eldoret, uwe na baraka siku ya baraka. Wabenu wa marafa kuma Kimushu nida kuona rushini rwega. Wajiro kuhana atia ni kwega muno githaiga washira wa Kuria thome mwea na itana thoma kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW tutumire omothe rekenya begeithie mwarimu diako gaithia ngutire kauru no ageithika rushini nie ndio kuo karibu sana ndoka nigetha tukorwo tukihagaria niguo tondu muthe Jeff akire mugithio rogo kumwena wa Nairo. Yes kweru ate nie ndi mwega no gukena ndakena gukuona Desi ane gacagi gakoragwo haria kianda ugithie na mathari uru haria kianda ruini rwa Chania na gatuika gatire itherũ gacagi kau kurigana na ndikaiguaga ri uiguaga atia ti gacagi kare itherũ hau no urutirwo mukia ni uria ndanaigua ndani ndie na uira ni wega therie Alice ni angiatwira ucio ahotana riri ona ko ni nyuma na mweke ni ingiamuria ni gacagi karia njigua na urutirwo mukia haria kianda riu gacagi kau gatikire itherũ no gutirake makania kuri ore no wake igwo cio ni ahotana Alice ri ni inuka na ciake 10 niguo na ni njui ni woka na ciaku nawe gaja no uria tukiugaga hingo ciothe ni nuthu milioni yes ya muthikiriria witu agwika uria ari cieka niguo no guthie thimu-ini *272*1# umocio mangi no mugire wa wetereri niguo yes gatheti iratwira atia gatheti na ithatu ya Standard iraria uhoro wa Jogoo House Wars ino ni bara itarathira ni numanio kiundu thoko ria Jogoo House PS na CS na PS ya keriri mationanaga ruheni. Gatheti ya The Daily Nation na wega twira hari ugaceru wa State House riu mundu uria wari naguo ri passport yake ni irikitie gukanjwo nayo Taifa ri ikauga makanisa ya unga vita vya pombe riu niguo gukiri yes thank you na mangi maingi maria twina muthenya wa umuthi ni maundu mangi maingi wina muhia thengi muno mwarimu na mwarimu tuguthoma thimu 16 muhari wa 8 toria patron agitutumire na kiugo kirauga ati kabaido nini cionekete na njira ya uthingu gukira umithio munene utari wa kihoto ati kabaido nini cionekete na njira ya uthingu gukira umithio munene utari wa kihoto bururi uyu ni uyagwo na njira itari ya itherũ tariu ri ministry ya githomo ri ni kuri mbeca itumagwo niguo na itumagwo account-ini iyo ti account ya mundu na ikarutwo no gwatuika itio kuria ithiaga na ni yamenyeka ni bilioni 3.7 riu indo icio ri mugiko no akiugaga kaingi ciekaga ate mwena omwe itinoragia cieri yani no kio kiugo kiria ki hau mwarimu nigutige ciria mwena omwe ni ira kurikia no tutiri undu tugukiuga niguo no rimwe ni ndigagwo atiriri andu aria nyona maiyaga biu na nyona ta maikara kamwe muturire mutheru mwega na makaria nginya itenene amatiohagwo miaka mingi ona tiga kuohu ungirona andu acio kaigwa mundu ni aiya ni athi uguo ni agia indo ni atuika governor ni aruira iti yani agaikara maica mega riu ndungimenya uria thi thiaga no tundi gukiurio riu thina ukaga riri mwarimu
Nona haha kirekano gitwiraga njiarwa nginya ya kaigana. Ya kana. No urehere njiarwa yaku nginya ya kana thina. Ndeke tuge no guo riu guo rauga niguo. We no wage. Ukakiriha baadaye. No riu na mundu ungi angiriha na wendo na rihari. Ndainuka bwaribo. Na ni uthire okiri-ini ri. We na thesi akuti riu acio maragiukira hanawe. Ndugakiriha hau ndakwira baadaye. Na kuria iguru. Uturia ugaruragwo kuria mwaki-ini. Ngora ngone gatata witiri. Kamai. By the way, nikuga urakerio tu gatata. Kamwetu. By the way, riu ucio niguo mundu agereirwo ni mukuru twathie Jehana muri. Niho twagereirwo ni guikio. Riu no by the way thino ri ni twageirwo ni kumenya kiugo wega nginya Ngai endaga. Ni rirare Israel ndonire the valley of Jehannam. Darora ngeuria niho tugaikio kweli. Ine kamukuru keho kariku. Kwoguo ndresiria niho hau. Riu mukuru ucio wi hau Israel. Kwoguo ni hari undu ungi more symbolic. Yani ni mukuru-ini ugakorwo wi kiundu kiho no ndresiria ni hau. No reke we tugitigire riri. Atauria mandiko maundu macio. Thengiũ mũno mwarimu show ya kĩrathimo. Thengiũ mũthikĩrĩria. Thengiũ patron nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Faust. Ndũgĩtinde wega cihandĩte wega rĩu thinacara cia rũcinĩ tũkĩmenyithio mathaa. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thinacara na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na borithi kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa Laikipia nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki mũnene ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe. Ciana icio nĩ kairĩtu na kamwana na irakuire mũthenya wa ira thutha nyũmba ya kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki itũra-inĩ rĩa Cũng'ũti kũrĩa mwena wa Mũhotetu, na hathara ĩyo ĩratigire bamĩrĩ ya ciana icio na andũ a itũra marĩ na ihoru na kĩeha, gũkũ ithe na nyina wa ciana magĩtigwo matarĩ na ũikaro kuona gũtirĩ ona kĩndũ marahotire kũhonokia. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kwina ruo na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mwaki ũcio gũkĩhĩa na nyũmba ya kũhoreka, ciana igĩrĩ nĩ ciahĩra kuo, mwana wa kahĩ na mwana wa kairĩtu. Mũciari nĩ agũtigĩte mwana nyũmba etoro, agathiĩ nduka-inĩ kũgũra thabuni, no atanakinya nduka-inĩ aretwo nĩ majirani na mbu, nyũmba ĩkĩhĩa. Ciana nĩ ciahĩra kuo, ciana igĩrĩ